Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, a very good morning mwiroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni it's a Monday na ndikĩũĩ weekend yaku ĩrahanaga atĩa. Weekend ĩrarĩ njega, ndingĩ complain. Ndathiĩte kũrĩa mwena wa Naikuru na ngĩcoka ngĩkĩrarĩra na ngĩcoka na ngwĩciria all is well. All is well. Ĩĩ, kwanyu kwara atĩa? Gwitũ gũtirĩ na thĩna, gwĩ thayũ, ona niĩ njĩkĩrĩ o sawa. Na ngĩkĩmenyererwo nĩ nyina nĩkĩo ndakĩroka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ma. Yes, na korwo tukĩrora marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩkoretwo ĩ weekend nene by the way, ĩkoretwo na maũndũ makĩ ma gĩsiasa haha na harĩa. Nĩ ma. Na tũgakĩona siasa no irathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Ũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ atĩ Kenyans amwe matirĩ maragimara kũigana kĩũteti. Nĩ ũkuona Deputy President William Ruto agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Busia na agĩikĩrio mũcemanio ũcio ũgĩtharario. No ũndũ ũrĩa wa gũkenia mũndũ nĩ atĩ andũ nĩ maikĩtio ngono arĩa mabangĩte tharĩkĩra ĩyo, na ũcio nĩ ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩheo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, Fred Matiang'i. Na akĩaria ndeto ĩyo mũthenya, kana rĩrĩa araragia ndeto ĩyo rĩ, ndĩronire akĩaria na marũrũ maingĩ mũno. Mũno. Na at least for the first time rĩ, ngiuga ndĩronire hena some equality na some fairness thĩinĩ wa kũdeal na maũndũ ta maya. Nĩma. Tondũ harĩa hau mbere, okay, it's not been the first time motorcade ya Ruto gũkorwo ĩkĩstonwo, no this time nĩ aratikire action, ngwĩciria ndita nditũ na a bit more serious. Nĩma, na arauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta andĩki a mohoro rĩ, media houses, tũtitigĩtwo na thutha. He clause Minister for Internal Security angĩ invoke kana angĩenda ĩhũthĩke in case nĩ gũgũkorwo na media houses iracogera ngũĩ ta icio. Wow, na tũgakĩhoka maũndũ nĩ ũndũ wa kũgitĩra thayũ wa bũrũri rĩ, kũringana na ũrĩa CS Matiang'i arakorirwo akiuga rĩ, he will not compromise kana ndekũheana kanya ga gũkorwo agĩ compromise watho ona hanini. Nĩma, ngwĩhoka nĩ mwega, mũrori wa Gĩkũyũ TV. Ngwĩciria no ngwĩciria nĩ wageithania. Ĩ, niĩ ndageithania, yes. Ciakwa, koguo no twĩrorei marĩa mahutĩtio ngathĩti-inĩ. Baadaye tũgũkorwo na mũgeni wa kuma kũ? Yes, tukĩrĩ na mũgeni wa kuma kũrĩa mwena wa Mathioya, araikaria kũrĩa Mathioya, magĩkorwo makĩcemba mĩtambo-inĩ. Tũkorwo twĩ na mũtongoria kuma kũrĩa Mathioya, nĩtũkorwo tũkĩarĩria maũndũ makĩgiĩ kũrĩa Mathioya na ũthii wa na mbere wa kũrĩa Mathioya. Andũ kũu nĩkuo ndagĩthomera, ndathomagĩra harĩa Njumbe High School. Allah, what do you mean? Ndathomagĩra hau Njumbe High School. Nanjye agĩthomeire o hau harĩa hau rũgongo hanini. Kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩti. Kĩrĩti. Back then yarĩ mixed and I was the captain. Kũndũ kũu nĩ ndĩkũĩ wega mũno, Gacharage-inĩ, Mĩoro, One. Kagongo, ũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Gĩkoe. Gĩkoe kũu nĩ ndĩkũĩ. One. Ũkĩre mwena wa Nyagatũgũ, Ikũte, kũu guothe nĩ ndĩkũĩ. Rĩu wĩ Nyagatũgũ, wĩ gwitũ nja rĩ, gwitũ mũciĩ rĩ, wonaga Nyagatũgũ ĩ harĩa rũgongo na Wanjerere, kũu guothe nĩ ndĩkũĩ. Koguo mũndũ ũcio no nginya akorwo eharĩirie wega nĩgetha agĩtũtarĩrie ũrĩa kũndũ kũu gũikaire. Ona Maũndũ marĩa magũmĩire andũ a kũu. Actually ndĩ thukuru nĩ ndarongaga mũno rĩrĩ barabara ĩgereire hau nja wa Njumbe High School rĩ, ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami na nĩkorwo ndiĩrĩga gũcera mwena ũcio, na ĩkorwo ĩkĩmũria kana nĩ gwathondekirwo kana nĩwe agũgĩthondekera andũ acio akĩingĩra ũtongoria-inĩ. Ngwĩciria development kũndũ kũu rĩ, yonekete mũno makĩria hĩndĩ ya JJ Kamotho, although people are not realizing. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria Mathioya na Kangema ndĩarĩ ngayanie, na andũ arĩa mang'ang'anagĩra gĩtĩ kĩu mũno rĩ, harĩ mũndũ ũgwĩtwo JJ Kamotho, nĩ mũtigairĩ kwa ihinda rĩrĩ, na mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ John Njoroge Michuki. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kahĩĩ kanini mũno. Na ngĩgĩcoka ngĩgĩa na chance ya gũkorwo ngĩkĩmoria ciũria kũndũ kũu kũngĩthiĩ na mbere atĩa marĩ o erĩ, in different platforms. Na ngwĩciria nĩ ũndũ mwega tũgĩkoretwo na mbeũ njĩthĩ, mũndũ ningĩ ũkĩte kwenda kũingĩra iratũ-inĩ cia andũ acio. Andũ acio matiarĩ andũ anini. But Kamotho arĩ secretary general wa kĩama gĩa KANU na ũcio arĩ the most powerful minister hĩndĩ ya Mheshimiwa Kibaki. Koguo it's a Actually njamba ĩyo ũrĩa ndamena tondũ ĩ harĩa reception rĩ, no nĩ njamba ĩhana kũruta wĩra. Okay. Haya, ngathĩti ya Daily Nation, tũgĩthiĩ na ihenya na ihenya, ĩrauga atĩ counties 15 iria no nginya Mundu o wothe urenda gucindana kana gutuika president wa guku bururi-ini acikie maitho ni undu ni citanyitwo gukorwo cina andiki nicio ciratanywo gukorwo na andikithia aingi muno eru a kura. Kiambu nĩyo ĩtongoretie na 489, na nĩona kũrĩa gwitũ tigũtiga na thutha. Murang'a kwĩna 126, no ndamaka nĩ kuona Turkana andũ arĩa maratanywo kwĩyandĩkithia erũ nĩ 316 na 705, Uasin Gishu 285 na 456, Meru 302 na 929. Ngwĩciria nĩkĩo ateti marathiĩ kũrĩa mwena wa Meru mũno. Naikuru nĩ ndakwĩra nĩ 397 133, na ũhoro ũyũ ngwenda kũũ link na katuni ka ngathĩti ya Nation, tondũ marauga atĩrĩrĩ katuni-inĩ page 12, page 12 or 14, marauga atĩrĩrĩ, macorete mbica ya maabitha arĩa marakĩandĩkithia aikia erũ a kura, na magacoka magacora oho andũ arĩa maragĩtheca andũ njanjo ya COVID-19. Rĩu hena abithaa wa IEBC, nĩ page 14, yes, abithaa wa IEBC ndarĩ na wĩra wa kũrutwo na nĩ acũngĩte kametha-inĩ gake arĩ o wika, na abithaa wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ena njanjo ciake harĩa, ngwĩciria akĩrĩ WhatsApp kana TikTok nĩ gũchat arachat, tondũ hatirĩ mũndũ wa kũhudumĩra. Na harĩa thĩ rĩ, nĩ kũronania nĩ ũtukũ, mweri nĩ ũcio mũcore, no Kenyans me irabu-inĩ makĩina, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ mũikia wa kura. Gũtirakĩhingũrĩrwo. Ũrathiĩ gũthecwo. Yes, koguo rĩu ona kura ici ciragĩtuĩka projected new voters, gũgakorwo hena koritũ karĩ oho. Standard maroiga atĩa? Yes, gũkũ mwena wa Standard rauga Mudavadi under pressure to support Raila. Mudavadi akĩrĩ na pressure nene kana nĩ aragĩthing'ĩrĩirio makĩria gũkorwo akĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM we Raila Odinga. Nĩtũĩ nĩ gĩkĩrĩirwo kinyi karatathi-inĩ ka mbere. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo kinyi rĩ, nĩ ndeto mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩaria kũrĩa mwena wa Kirinyaga hĩndĩ ya thigũkũ ya Mashujaa, kũrĩa augire atĩ Uhuru nĩ amũheire thiri ya gũkorwo akĩambata kĩrĩma. Ndeto ĩyo nayo nĩ ĩkĩhutĩtio karatathi-inĩ ga kanana. Ndeto ĩngĩ ti ya senator wa kũrĩa, senator ũrĩa wakĩrĩ na drama ya gunshot. Ũrĩa wa kũrĩa Lamu. Wa kũrĩa Lamu nĩ kĩhutĩtio karatathi-inĩ ga gatano. Ha ũndũ ũngĩ hutĩtio rĩ, ti ũhoro wa mwĩrĩ wa ũndũ ũrĩa wakiumbũkanire mũthenya wa kana last weekend, ũhoro wa the officer ũrĩa wakĩũragire a Kenya, na ngona ndeto ĩyo nĩ ĩkĩrĩirwo na kinyi ngathĩti-inĩ yaku. Aya, ngathĩti ĩno ya Daily Nation, harĩa gũkwĩraga hena kura njerũ, andĩkithia erũ arĩa maratanywo a kura, hena mabu ya bũrũri, na mwena wa ũmotho hena mbica ya Raila Odinga, na mwena wa ũrĩo hena mbica ya Deputy President William Ruto, tondũ aya erĩ nĩ tũĩ nĩo magakorwo makĩng'ethanĩra na nĩo maragĩtuĩka atĩ nĩo mbarathi iria igĩrĩ cigakorwo citongoretie ihenya rĩa gũthiĩ State House. Rũgano rũu wahutia nĩ rũgano rwĩgiĩ Agnes Wanjiru, nĩ mũirĩtu wa mĩaka 21, na mũirĩtu ũyũ rĩ, mwĩrĩ wake wonekire, I think it was back in 2020 what, nĩ rũtambũrũkĩtio page 10, na ngwenda kũrĩkania naruo oro rĩmwe. Kwarĩ 2012, yes, I was not wrong, 2012, na maingĩrire rumu na mũjeshi ũmwe arĩa makĩũkaine the UK Lions kũrĩa mwena wa Nanyuki, no mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuoneka mĩeri 2 baadaye ũkĩbutha. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩ, he ngathĩti ĩmwe kũrĩa bũrũri wa Ngeretha ĩrekĩte rũgano rũrũ na ĩkauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrire atĩ nĩ oragire mũirĩtu ũcio, na rĩu kũragĩtuĩka atĩ Britain nĩ ĩratindĩkwo nĩgetha mũirĩtu ũyũ, family ya mũirĩtu ũyũ ĩhote kũgĩa na justice, kana kĩhoto gĩkĩonekane. Na ũndũ ũngĩ nĩ kũratuĩka atĩrĩ, harĩa ngathĩti-inĩ ya Nation, arutwo aingĩ arĩa maqualifyĩte kũingĩra universities nĩ mekũhingĩrĩrio nja. Ũũ nĩ thutha wa universities kũhaicia bei ya gĩthomo, tondũ rũgano rũtambũrũkĩtio page ya thutha, na no nyende kũrũhutia tondũ nĩ njũĩ haha hena interest nene mũno ya Kenyans. Nĩ kũratuĩka atĩ, for example, University of Nairobi mbere rĩ, nĩ tũĩ kũrarĩhagio 26,500, that is inclusive of tuition fee na accommodation, no rĩu rĩ, nĩ kũratuĩka from up from 26 to 59,000. Ici ĩno nĩ tuition fee rĩu peke yake, ũcoke ũrĩhe 38,000 for accommodation. That is- No ũgũre laptop ya 40,000. Nĩ fee ya whole year kana? Nĩ one year, koguo nĩ 59 plus 38 plus 40,000. We. Ũcoka mbeca nyingĩ mũno, na ũngĩrora kĩrĩa difference ĩyo nĩ nene mũno, tondũ mbere andũ marakĩrĩhaga 16,000, 10,000 na 16,000 cia tuition, so it's a bit up. Yes, ngakĩrora ndeto ĩngĩ nĩ ĩkĩgiĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ tũkĩ mweri-inĩ wa gũkorwo tũkĩrora maũndũ makĩgiĩ cancer, na ngakĩona haha hakĩrĩ na nĩ gũkoragwo na athuri rĩ, nĩ makoragwo na cancer ya nyondo, na hakĩrĩ na mũthuri haha ũragĩtwo John Mwangi, na rauga we nĩ aikarĩte nĩ kahinda kanene mũno angĩgĩtĩkĩra nĩma arĩ na cancer ya nyondo. Na tuge nĩ survivor, nĩ akorirwo akĩhona rĩ, it was unbelievable to him, kana ndetĩkagia ndeto ĩno. Koguo twa atumia tu? To atumia, nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita nginya athuri, na andũ makĩrwo magĩtĩkĩre kũrorwo. Kwĩ ndĩ twarĩ na ndagĩtarĩ o haha ũgwĩtwo Dr. Mutuma, na akĩgweta ũhoro ũcio na agĩtarĩria cancer ya nyondo ũrĩa ĩnyitaga arũme, na ngwĩciria nĩ wega no tũngĩkorwo na experts magatũtarĩria maũndũ mamwe ma maya, tondũ tũtingĩhota kũmatonya thĩinĩ mũno. Haya, hena mbica ya mũndũ anyitĩte thamaki harĩa ngathĩti ya karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation, na marauga atĩ ũrĩa ũngĩhota gũkũrana tilapia original na tilapia fake, no gũgakorwo na differences cia arĩa marakĩruta mawoni mao. Atumia amwe mendagia thamaki marauga o maroraga rangi, tondũ thamaki ĩrĩa ĩrairwo thĩinĩ wa fish pond ĩkoragwo ĩ a bit darker, kana nĩ njirũ makĩria, na nĩ ĩkoragwo na red pigment, nĩ ĩkoragwo na rangi ũhana tarĩ gũtunĩhĩrĩra ũguo. No ici cia kĩrĩa cia kũrererwo pond-inĩ, tondũ tũĩ thirikari ĩkĩgeria kwĩ kwarĩ na scuffle between Nairobi and Beijing, kana bũrũri wa Kenya na China, nĩ ũndũ wa China kũrehe thamaki nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na President Uhuru Kenyatta akiuga the concerned authorities mahote kũgeria kũgitĩra mwendia wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha mahote kũruta biacara. Nĩ ũhoro warĩrĩirio mũno nĩ Kenyans, na nĩ kũratuĩka atĩrĩ, thamaki ya fish pond, cia fish pond ikoragwo ta ciganaine, no cia iria-inĩ cikoragwo ciĩna sizes tofauti mũno, na mũndũ no ahote kũ differentiate. Na rũgano rũngĩ rũrutĩtio harĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ explosion ĩrĩa ya happened kũrĩa Uganda, na Yoweri Museveni, president wa Uganda, nĩ augĩte atĩ rĩarĩ itharĩkĩra rĩa itoi. Ngĩrĩkĩrĩria, driving schools gũkũ bũrũri-inĩ, njiguaga anake makiuga tetema ciĩna tetema, nĩ marakĩinaina, tondũ nĩ kũratuĩkire atĩ othe mekũ apply upya, kana no nginya makĩenda rĩu marũa marĩa menamo nĩ ta megũteanĩrio ma apply, tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna angĩ makoretwo me conmen, na angĩ magakorwo atĩ matikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo makĩruta makĩbundithia kothi ĩno ya driving. Yes, ngĩrora ũndũ ũngĩ maratathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti, tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatano, nĩ ũndũ wa wĩgiĩ senator wa kũrĩa Lamu, no ũgwĩtwo Loitiptip, akĩrĩ thibitarĩ, na gũkũ nĩ gũkorwo akĩrĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ ngucia kana conflict-inĩ kana kwaga kũiguithania, na hakĩrĩ akĩrĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Na mũirĩtu. Nĩ Daily Nation, ngathĩti ya ngathĩti-inĩ ĩno, karatathi ga 10. Yes, agĩcũngĩrĩria gũkorwo akĩratha mũirĩtu ũmwe kũgũrũ, ũrĩa ũkĩrĩ thibitarĩ-inĩ, na ũragĩtuĩka kwa ihinda rĩrĩ akĩrĩ in a stable condition, na ũragĩtuĩka nake nĩ arakoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi, senator, na nĩ agĩkorirwo agĩkĩtwara we mwenyewe kũ record statement nake, na tũgeterera tũkĩone cira ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Tũrakĩrĩgĩrĩra nĩ gũkorwo akinyio igoti-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa Na ũmũthĩ. Nĩ ũraririkana last week ndakũhutĩirie, ngathĩti ya Nation nĩ mandĩkĩte ũrĩa endaga gũikia mũndũrũme ũmwe ũgwĩtwo Francis Mugo kũrĩa iria-inĩ Ocean. Nĩguo marauga he is not shy from scandals, yani nĩ akoretwo akĩbuatwo nĩ tũ scandals tũingĩ mũno, na nĩ kũririkana nginya ithe nĩ erĩgĩte nĩ kũrathwo. Koguo nĩ mũndũ ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mamumĩte thutha. Ũhoro ũrĩa ũgwetire, ũhoro wa Ruto kuga atĩ nĩ onirio nĩ Uhuru ũrĩa angĩhaica kĩrĩma-inĩ, kana ũrĩa angĩhota kũiguithia andũ a Mount Kenya mamũikĩrie kura, nĩ warĩrio karatathi-inĩ ka ngathĩti ya Nation, karatathi ga kana ka ngathĩti ya Nation, na ũgatambũrũkio wega ũhoro wa aruti a wĩra a Port Dock Workers Union ũrĩa mekuongererwo 10% ya mbeca iria makĩrĩhagwo. Nĩ warĩrio harĩa, tondũ kwarĩ na CBA, na CBA ĩyo ndĩarutithirio wĩra, na kũratuĩka igoti nĩ rĩraugire atĩ sorry, parliament nĩ rĩraugire atĩ andũ aya mongererwo mũcara ũcio, ona gũtuĩka Salaries and Remuneration Commission nĩ ĩrareganĩte na ũhoro ũcio na magĩkorwo magĩcirithĩrio. Ũndũ wa kuga Mudavadi nĩ arerwo a support Raila, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrawona ngathĩti ya gatano ya Nation. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, haha e campaign-inĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, nowe arathire na arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno mũno kuona deputy president akĩgirio gwĩka mũcemanio wake, na akauga atĩ gũtibatiĩ, tondũ maũndũ macio rĩ, nĩmo macokaga kũrehe ngahĩha hĩndĩ ya gĩthurano. Ũndũ ũrĩa interesting ndona ndeto-inĩ ĩyo ya gũkiuga Mudavadi akorwo akĩnyita Raila mbaru rĩ, ũragĩtuĩka mwandĩki wa ngathĩti ĩno agakorwo agĩkiuga atĩ aiyĩtwo ta mũndũ we mena Raila rĩ, mena a common enemy, na common enemy wao nĩ Ruto. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Mudavadi akĩrĩ friends na Raila, na othe maracaria gĩtĩ kĩa president? That is the question. Rĩu ũkona atĩrĩ, nĩ karata tũrĩa twaugire kwarĩra gĩtama, no nginya mahote kwarĩra gĩtama, tondũ truth be told, the person to beat nĩ William Ruto. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngiuga atĩ koguo no nginya maganga ũguo iguaga Ruto rĩu agĩteta ĩ andũ wanaume watano wanashikana, koguo it is common man's knowledge. Na kũrarega nĩkĩ Mudavadi akorwo atĩ akĩnyitana na Ruto na kũmũnene mĩakorwo ĩ Raila? Tondũ rĩu their political agendas na ideologies nĩ tofauti mũno, kana akorwo rĩngĩ matikĩrĩ ũrata wa kĩũteti, no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ andũ aya matikoragwo methũ. Nĩguo andũ magĩthiĩ kũrũa na kũrĩa Busia, ngathĩti ya Nation page 7 macokerete mbica ya Ruto ũrĩa magethanĩtie na Raila na makanyitana. Koguo inyuĩ mũtinde mũkĩrũa, no andũ aya thutha wa kwaria rĩ, makoragwo marĩ arata na nĩ marĩanagĩra. Njokere hanini ndeto ĩyo kũgwetete ya Ruto kuga nĩ onirio nĩ Uhuru gũkorwo akĩambata kĩrĩma, na akiuga we akĩrĩ na advantage nene gũkorwo nĩ ambatĩte kĩrĩma mbere. Akiuga we nĩ mũtĩ wake rĩ ũkĩrĩ na mĩri mĩrikariku, tondũ nĩ mĩri yake nĩ ĩtĩkĩte time gũkorwo ĩkĩhanda kũrĩa mwena wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Na ndeto ĩno nĩ ĩmwe tũgũkorwo tũkĩarĩria na mũgeni wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkorwo tũgĩkĩona hihi nĩ ma nĩ gũkorwo aingĩrĩte tene rĩ, nĩ mĩri ĩkĩrĩte kana nĩ ũndũ ũngĩgarũrũka kũringana na politics cia kũrĩa Mount Kenya. Njũĩ citikoragwo ciĩ very predictable, na kũu njiguaga andũ makiuga ũmenyaga nĩ waingĩra gĩatarwo. Na ndĩraiguire fununu mweri 14 nĩ agathiĩ kũrĩa kwanyu Kĩgumo. Mheshimiwa Ruto, maybe yet to be confirmed, no kuma nĩ kuma kwĩ insiders hau hakuhĩ mũno, ngwĩciria nĩ marabanga mũcemanio gũthiĩ kũrĩa Kĩgumo mweri 14. Actually, ũngĩrora kũrĩa Kĩgumo rĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila nĩ akoretwo agĩthianga hakuhĩ o mweri nĩ arathiĩ kũrĩa. Ndiramenya nĩkĩ kĩrĩ kũrĩa Ona gwitũ. Mũrang'a ĩ harĩa ya arĩa maratanywo kura icio ti nini. Kura kuona nĩ cigana iria iratanywo, 126,000 rĩ, nĩ kura nyingĩ mũno. Page 8 ya ngathĩti ya Nation, nĩ gũkoretwo gũkĩarĩrio maũndũ ma SACCOs gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtuĩka atĩ SACCOs nĩ ibatiĩ gũkorwo na sheria nditanditũ ya kũhota kũ curtain mbeca cia arĩa maraigĩrĩra mbeca ciao kũu sacco-inĩ. Tondũ tarĩu for example, Urithi Sacco nĩ tũĩ nĩ one of the biggest SACCOs in Kenya. Nayo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ĩna mathĩna maingĩ mũno mamĩbuatĩte. Na nĩ kũratuĩka mũgũnda wao wa ĩka 104 wahota kwendio kũrĩa mwena wa Thika thutha wa igoti kwamũra na kuga atĩ mũgũnda ũcio no wendio nĩgetha bengi ya Family Bank ĩhote gũcokia mbeca ciao, rũrĩa iria atongoria a sacco ĩno rĩ moete rwa ciringi milioni 500. No mũgũnda ũyũ nĩ worth mũgũnda nĩ worth more than 1 billion Kenya shillings, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũrarĩ na cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ wanachama 36, no igoti rĩrauga atĩ matingiuga matiũĩ, tondũ nĩ moĩ kwarĩ na rũni, na rũni rũu no nginya rũngĩarĩhirwo. Ũhoro wĩgiĩ the new mutation of the Delta variant, tũĩ gũkoretwo na mũrimũ wa COVID-19, no ũgakorwo mũrimũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia, ũkĩgarũrũkaga ũkĩgarũrũkaga. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna aina mpya ya mũrimũ ũcio, na no scientists nĩ maragĩka research kũrĩa mwena wa Ngeretha na mwena wa China rĩ, koguo tũrakĩmenya atĩ nĩ kũrakoretwo na maambukizi merũ, kana andũ makoretwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. No nĩ kumana na atarii mathiĩte kũu marĩ arwaru na makĩanjia gũsambaza na mũrimũ ũcio ũkĩanjia gũcamba ĩtwo mũndũ agĩsambazaga akĩendaga. Yes, former president ũrĩa ũrakĩrĩ gũkũ, kana president wa kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Nĩ Malawi, ũrĩa gwĩtagwo Chakwera. Ũragĩtuĩka ũndũ ũrĩa ona wakĩmakia mũno rĩ, nĩ aikarĩte Kenya for some time, tondũ akĩrĩ agĩthomithagia kũrĩa Kenya Assemblies of God, East African University, kũrĩa ona nĩ akorirwo hĩndĩ ĩno arĩ gũkũ rĩ, nĩ akorirwo agĩcera nyũmba ĩrĩa aikaraga. Okay, ona nĩ tũĩ athiaga mũno kũrĩa Buruburu. Oh, ĩĩ. Andũ mamũĩ, Buruburu nĩ amĩũĩ wega mũno, Kitengela. Kũruta kĩrĩa lectures kũu. Aha. Ĩĩ, nĩ arakoretwo kuo na aragĩcera, arakĩheana rũgano rwake rwa ũrĩa ambirie ũteti na kũhunjia injiri. Na agakiuga Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩ ĩgĩplayĩte a big role thĩinĩ wa ũteti wake na ũtongoria wake wa gĩsiasa. Okay, page 17 ya ngathĩti ya Nation ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa. Ndona Marston Wanjala nĩ mũndũ ũrĩa waugĩte wetĩkĩrĩte atĩ nĩ oragĩte ciana nyingĩ, ciana kĩhĩri we, na gũtuĩka atĩ rĩu family yake ona ndĩathire kuona report cia postmortem, makoiga atĩ matiramwenda, mamũkanire arĩ muoyo na nĩ mamũkana arĩ mũkuũ. kuo. Nĩguo. Na hena rũgano rũngĩ rũhutĩtie, rũgano rwa bata mũno. Nĩ ndamenya ndakwĩrira hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ akenagĩrĩra mũgũrũki angĩkorwo ti mũndũ wa mbarĩ cianyu kana ti mũndũ wanyu, angĩkorwo ti thakame yanyu. Nĩguo. Thĩinĩ wa main feature ya Nation maragweta ũhoro wa ndawa yonekete kũrĩa Ngeretha ĩrahonia mĩrimũ mĩingĩ mũno, kana mĩrimũ hakuhĩ yothe ya brain. Nĩguo. Mĩrimũ yothe ya kĩongo. Haya. Ũngĩona ngathĩti ya, ũngĩgũra ngathĩti yaku, nĩ ũkũhota gũthoma rũgano rũu wega na ũhote kũnyita maroiga atĩa. Yes. Ngwĩciria niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ page ya thutha na na tondũ no ngĩrorire sports, page ya thutha nĩ ngũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ NTSA. Nĩ ũhutie ũhoro wa Man U? Of course, yes, hau nĩho ndĩrenda. Ũtanahutia ũcio ĩ, ngũthiĩ kũrĩa mwena wa Kipsigis kũrĩa ũragĩtuĩka Kipsigis Girls nĩ ĩkoretwo, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingwo for some time nĩ ũndũ wa protest ikoretwo, kana nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩkoretwo kuo ya arutwo, gũkiuga nĩ mara nĩ makoretwo kana maragoma nĩ ũndũ wa principal wao kana mũnene wa thukuru gũkorwo ahũrĩtwo transfer, na mũgomo wakorirwo ũgĩtũma nginya arutwo amwe gũkorwo magĩtuĩka injured na marakĩgurara we, na gũgĩtuĩka thukuru ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo for some time nĩgetha gũkorwo ĩgĩkĩrora maũndũ kana thayũ ũkorwo ũgĩcokererio mwena ũcio. No menya kũrĩa wathomagĩra Njũmbĩ kwarĩ mwarimũ wetagwo Nyoro. Very, very, very strict man. Na Nyoro nĩ atigire anyoro ta cukuru ĩyo yetagwo Njũmbĩ gũtiarĩ mĩgomo. Agĩcoka akĩrutwo Njũmbĩ agĩtwarwo Kĩrĩti. Nĩkuo ndathire Kĩrĩti, ndamũkorire kuo, ngwĩciria ndaikarĩte mũno. But he was tough. That man was tough, atĩ ũndũ gwĩkinya ũndũ atĩ nginya angĩtua kũhũrwo transfer, maybe arutwo no mage kũgoma ĩtho nĩ maikarĩirwo mũno nĩwe, no aciari ngwĩciria no nĩ mangĩkire protests. I don't know about his fate, what happened, but I remember ũcio nĩ mũndũ ũmwe ndanacemania nake maica-inĩ makwa, mwarimũ mũndũ warĩ very strict. Manchester United, hamjamboni. Timu ĩno nĩrangũranirio. Nĩraheirwo kĩhũro kĩũru mũno nĩ timu ya Liverpool, na Mo Salah arabunga hat-trick. Arĩa marorire game ĩyo nĩ maronire, in fact gũgĩthiĩ half time marahũrĩtwo bao 4. Na nĩndakwĩrire haha na andũ angĩ makĩanjia kwaria, angĩ makĩhũra thimũ na makĩaria ũru, no nĩ marakĩonire maumĩrĩra. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona arĩa maigagĩrĩra ũguo maugaga atĩ kũigĩrĩra kwa mũhĩndĩ rĩ, nĩ andũ anini mũno maigagĩrĩra Man U, no ũigĩrĩre bao over, tondũ na ĩngĩcemania na timu ĩngĩ njiguaga andũ magĩta mũthige Wolves. No ĩikaragĩrwo bado. Bandari nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ĩrakĩhũrire ona thutha wa kwanjĩrĩria season ĩno ũru, nĩ marahũrire, sorry, AFC Leopards nĩ marahũrire Bandari 2-1, na nĩ tũrakĩmenya nayo nayo KCB nĩ ĩragĩire na their first win this season thutha wa kũhũra Sofapaka bao 2-1. Ngwĩciria niĩ ndarĩkia na ngathĩti ya Nation. Ũndũ itarĩkĩtie rĩ, hena ũndũ wagucĩrĩirie maitho makwa mũno haha na ndigũkĩũhutia na njĩra ya thĩiniĩ, no mũndũ wothe wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu rĩ, nĩ akorwo agĩcerera ngathĩti ya The Standard, nĩ mwena wa health care, karatathi ga kerĩ, nĩ egũkorwo akĩona maũndũ makĩrĩ hau. Ndiũĩ kana metagwo bedroom affairs. Bedroom affairs. Na nĩkũ gũkĩmũteithĩrĩria mũno, tondũ hakĩrĩ na mũndũ nĩ marakĩrorwo. Nĩ mararorwo. Nĩ mararorwo. Uga nĩ ngathĩti ya Standard? Nĩ ngathĩti ya Standard. Features, Ĩĩ. features page number 2. Ĩĩ. Aha, nĩ ngwenda gũthoma onani. Onawe ĩkorwo ũgĩceraho. Marauga atĩrĩrĩ, ti mũigana kana ti mũigana, no nĩ kũringana na Nĩkĩo hithĩrĩire maũndũ. Nĩ kũringana na kĩrĩa. Kana nĩ wagi wa ciugo. Marauga rĩrĩ, atĩ ti mũigana wa kĩũga, no nĩ kũringana angĩkorwo wĩho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwathani agĩtwĩrire hĩndĩ ya ũmbi, agĩtwĩra tũihũrie thĩ rĩ, ndũrabatara gũkorwo na maũndũ ma kĩũga, nĩ sekondi 2 ũkeherera. Ningĩ ona ndĩrĩkoragwo ĩ nene na mũthĩ nĩ mũnini, ndigũtenderia. Yes. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, gĩcokeria ngatho gũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩcokereria wona mũgeni wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa kũrĩa mwena wa Mathioya, ũtongoria wa kũrĩa Mount Kenya. Tũkorwo tũkĩingĩra maũndũ thĩinĩ hanini arĩa tũkorwo tũkĩmenya ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgera. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ningĩ gĩtwo Kamau wa Mwangi. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani, ndũgatũrahi. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ũndũ mwega atĩa kũhe Ngai kanya thĩinĩ wa mũthenya waku. Nyitanĩra na Nikarosu thĩinĩ wa tabarĩra ya iria rĩa kĩroho, Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ciahanda thaa 6 cia mũthenya o nginya cihande thaa 7 cia mũthenya, harĩa ho ngũrehagĩra ndungata cia Ngai. Mũthenya wa Jumatatũ tũgakorwo na mũhunjia Dr. Bishop Job Nyanzara kuma Abundant Worship Ministry kũrĩa Gĩthũrai 44. Wakerĩ, Bishop Njoroge wa Mwĩki. Mũthenya wa gatatũ, Apostle Jane Kĩhara. Mũthenya wa kana ngakũrehere ahunjia ngũrani ngũrani. Wa gatano tũkainĩkĩrĩria na Pastor Thomas Macharia wa Hope of Glory kũrĩa Kandara mwena wa Kahainĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia, msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. FIFA World Cup European Qualifiers, 9th to 12th October 2021. He's got Sane to his left. The Germans' rebuild is on course under a new manager. Of the game. The Dutch battle it out for a spot. England's perfect run is set to continue. Ronaldo. CR7 to lead Portugal. Oh, genius! Absolute genius! Germany versus Romania, 8th October at 9:45 p.m. Latvia versus Netherlands, 8th October at 9:45 p.m. Andorra versus England, 9th October at 9:45 p.m. North Macedonia versus Germany, 11th October at 9:45 p.m. England versus Hungary, 12th October at 9:45 p.m. And Portugal versus Luxembourg, 12th October at 9:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. The FKF Premier League 2021-2022 season. Bidco wapo mapamboni dhidi ya Bandari. Wanabenki KCB kupambana na Leopards. Bidco FC versus Bandari FC, Friday, 15th October at 1 p.m. KCB FC versus AFC Leopards, Saturday, 16th October at 1 p.m. Wazito FC versus Kakamega Homeboys, Sunday, 17th October at 1 p.m. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala, 5 bedroom master ensuite at 6.5 million, 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 9. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza, first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti, kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa 1.5 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2, ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre, kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex, hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, fourth floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ, nĩtũka Maua wa Mwangi, tukĩrĩ na Kĩmani haha na tukĩrĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio. Nĩarĩkia gũkinya. Yes. Aya, karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Thank you. Na ngwĩciria tũkĩrĩ mũgeni mũno gũkũ. Ĩĩ, ti rita rĩa mbere ndanoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ, koguo tũkĩrĩ mũgeni. Ndũgĩtũmenyithie marĩtwa maku na kũrĩa umĩte na at least a background yaku hanini. Niĩ njĩtagwo Anton Maina wa Maĩ na nyumĩte gĩcigo kĩa Mathioya, kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo, ngacoka ngathomera kũu, ngacoka ngathiĩ university, Kenyatta University, na gwa kahinda gaka ndutaga wĩra kaunti ya Murang'a, nĩguo wĩ rũhonge rwa maĩ, na hau ngwĩciria nĩho rĩtwa rĩa Maina wa Maĩ rĩaumire. Gwata ũguo ndĩna matanya marĩa makĩrĩ mbere yakwa, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩndirika thĩinĩ wakwa, ngaigua nĩ ndĩrabatara kũ give back to society. Koguo nĩ ngoretwo na itanya gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa Mathioya kũhoya wĩra, ngorwo ngĩmarutĩra wĩra kuma mwaka ũyũ ũroka, nĩguo 2022, ta mũmbunge wao. Okay. Yes. Karibu sana. Mathioya rĩ, ngwĩciria nĩkuo thomeire. Nĩkuo mũndũ athomeire. Nĩkuo thomeire. Koguo nĩ tũmĩũĩ wega mũno. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria kũringana na nĩ handũ tũramenya wega mũno. Yes. Nĩ ũraingĩra ũteti rĩngĩ? Ĩĩ, ndanakorwo ũteti-inĩ mwaka wa 2013, ndauma college. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ college ndarĩ student, ndarĩ president wa Students Union KU. Koguo ndauma ũguo, because of the nature of politics, ngĩingĩra ngĩrũgama gĩtĩ kĩa KMC kũrĩa Kamacharia. Ndiahĩtũkire, ndiakinyire kũrĩ kũrĩ ndiaiganire gwa kahinda kau ũguo. 2017 ngiuga nyambe I focus more on my career. So rĩrĩa ndathire kũrĩa Murang'a ngĩheo wĩra na ngĩtuĩka chief officer wa maĩ, ngĩheo rũhonge rwa maĩ kũrũgamĩrĩra. No rĩu tũgĩthiĩ 2022 nĩ ndĩraigua rĩu ndĩharĩirie, ndĩ ready gũthiĩ kũrutĩra Wanjikũ kũrĩa Mathioya, kũ give back to the society. Bwana kama reke nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kũrĩa Murang'a nĩ kũratuĩkaga kwĩna andũ megũkorwo makĩaga maĩ, kwĩ matũra marekĩrwo maĩ, no tũtarĩrie maybe, tondũ no tũngĩakũria kĩũria kĩu tũthiĩ into politics pekee, andũ a Murang'a mahota kũigua ũru mũno. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũkinyĩtie hana matanya manyu mahana atĩa? Maĩ nĩ critical mũno mũno mũno, na nĩ gũkoretwo na tabarĩra ngũrani cia gwĩkĩra maĩ throughout Murang'a County, ũnyitanĩri-inĩ wa county government ya Murang'a na national government. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hand in hand. Some of the projects iria cikoragwo kuo cia maĩ nĩ nyamũ ibataraga mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, na rĩngĩ county no rĩmwe nĩ ku afford mbeca icio kwa kahinda kau ũguo, no twanyitana na national government tũkahota gwĩka project nene. As at now, investment ĩrĩa ĩrekwo Murang'a ĩgiĩ maĩ, maĩ marĩa twĩtaga bulk, bulk nĩ maĩ marĩa maumaga kũrĩa irĩma-inĩ me maingĩ na mĩberethi mĩnene mũno, magaikũrũka nĩgetha makinye gũkũ kũrĩ andũ. Maĩ macio twĩna investment itanyihĩirie kuma bilioni 12 Murang'a County peke yake. Nayo county government wona twakinya hau ũguo tũgeka kĩndũ gĩtagwo distribution. Distribution nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu maume mĩberethi-inĩ ĩyo mĩnene mekĩrwo mĩberethi ĩngĩ mĩnini nĩgetha mahote gũtonya buteti-inĩ, nawe magera haku rĩ, wagĩthiĩ ũgagĩtonyia gwaku mũciĩ. Koguo ũcio hau nĩho ngũrani ya wĩra. Cost ya rĩu? Cost ya rĩu county government ya kũrehe nginya kwanyu, ĩkũingĩria kwa mũndũ? Kũingĩria kwa mũndũ nĩwe kũingĩria, bata witũ nĩ tũ make sure nĩ makinya haku, nĩgetha watũ kũgucia kwĩ mũndũ maĩ mangĩgera hake na rĩngĩ ndarabatara maĩ macio, rĩngĩ nĩ irima rĩa maĩ, nĩ akorwo na source of water, koguo ndũngĩmũforce gwĩkĩra maĩ. No angĩkorwo nĩ ũkwenda, tondũ makĩrĩ hau ũguo rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtio, ũgakĩruta wĩra hamwe na the water service providers arĩa mekuo, nĩgetha tũgatigĩrĩra twatũmĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire tũtikanagĩe na ngucanio. Ndona mũgĩtwara igoti-inĩ tondũ wa rĩrĩ, for example, ndarĩ gĩcagi na kwĩ mĩtaro ya mĩberethi yenjetwo without prior knowledge, notification ya mwene mũgũnda. Mũkaingĩra kwa mũndũ, mũkarenga rũgiri na mũkenja mĩtaro na mũgekĩra mĩberethi. Hau ndigwĩte na hangĩkorwo hena tũtiga isolated, tũtigaga kĩndũ ta icio isolated, citagwo isolated cases. Rĩngĩ andũ nĩ mathire magĩa na pressure mũno, mathiĩ menja kwaga kũgĩa na consent, because most of the times ũngĩkorwo na mũberethi ũgerete mũgũnda wa mũndũ, andũ mambaga kũrania ciũria, magacokanĩria hapa na pale, makaiguithania, mwene mũgũnda agetĩkĩra. So ũngĩigua harĩ handũ hanĩkĩte ũguo na hĩngĩ gĩtarĩ na consent, hau nĩ isolated case na rĩngĩ ũcio nĩ kũ address. Yes, but icio cases nĩ ikoragwo once in a while. No mũndũ ena right ya kuga atĩ ndikwenda mũberethi ũgere gwakwa, na angĩkorwo nĩ kũgera gwakwa, I need to be compensated. That is how it's supposed to be. Icio ingĩ ikoretwo ho ĩ nĩ andũ aikari a kũrĩa Murang'a makiuga nĩo maheaga kaunti ya Nairobi maĩ, nao nĩo marĩhaga maĩ ona goro gũkĩra ona aikari a Nairobi. Hau naho harathiĩ atĩa? Ndeto ĩyo nĩ yacũthĩrwo kana kũrathiĩ atĩa? Kĩrĩa gũthiĩte rĩ, nĩ ma wa mbere njuge atĩrĩrĩ, Murang'a about 80% ya maĩ marĩa manyuagwo Nairobi maumaga Murang'a, tondũ nake mwene Nyaga nĩ agĩtũrathimire na irĩma na njũĩ, tũgakorwo twĩna maĩ in excess, tukagĩa na surplus. Tondũ ti kuga atĩ maĩ tondũ nĩ matwarwo Nairobi andũ a Murang'a nĩ maga maĩ. Kĩrĩa tũrabatara nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩkĩra andũ a Nairobi maĩ, nao andũ a Murang'a makorwo magĩkĩrwo maĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na inegene, tondũ ithuĩ twagĩtongoragia wĩra ũcio, nĩ twanegenire mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ũguo. Na nĩrĩo thirikari nene nayo yaingĩrĩire, ĩgĩikara thĩ ĩkiuga Handũ ha gũtireka wega, na nĩkĩo ndĩragwĩta mũthenya ũmũthĩ ngauga atĩrĩrĩ, thirikari nene thutha ũcio nĩ ĩkĩte investment worth over 12 billion Kenya ciringi thĩinĩ wa Murang'a, nĩgetha matigĩrĩre atĩ andũ othe a Murang'a nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ, tondũ andũ othe mangĩkorwo na maĩ Murang'a rĩ, ona mũngĩoya macio mangĩ mothe mũtware Nairobi rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkagia, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na thĩna, tondũ rĩu rĩ mwaka matwara rĩ, na ithuĩ twĩna mo rĩ, magũikũrũka mathiĩ kũ o ingĩ indo icio nĩ morĩre. Koguo as long as andũ a Murang'a nĩ maheo maĩ, na ũcio nĩguo muoroto witũ, tũtirĩ na thĩna maĩ ma gũthiĩ Nairobi. Namo magĩũka Nairobi rĩ, tũgĩikare thĩ na andũ a Nairobi na tũtuge atĩrĩrĩ, tondũ maĩ maya no ũkĩrĩ mũrakĩendia rĩ, mũtikĩgĩe kanyamũ kanini Murang'a kaunti, nĩgetha andũ a Murang'a nao magakĩona kanyamũ kanini magathiĩ na mbere na gũtambia maĩ. Yes. Wow, na ngwĩciria ndeto ĩno ya gũkorwo hau no hau wakorwo ũkĩrĩkĩrĩria naguo mũhwa ũcio wakorwo ũkĩrĩkia naguo atĩ mbeca andũ aya kaunti ya Nairobi rĩ, makinywo maĩ, mbeca imwe igakorwo igĩikio Murang'a kaunti. Nĩ kuga thaa ici matikoragwo magĩikia kĩndũ? Gwa kahinda gaka gũtikoragwo na ĩyo nĩyo ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo, tondũ wa rĩrĩ, at least nĩ tũrabatara, at least onokorwo nĩ board ya Nairobi ya maĩ rĩ, kana the new metropolitan, eh? Let there be a representation kuma Murang'a County, tukamenyaga atĩrĩ, interest cia Murang'a rĩ, nĩ iratuĩka safeguarded. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgitagĩra njũĩ icio, nĩ ithuĩ tũthiaga tũga conserve njũĩ icio, tũgeka maũndũ macio mangĩ mothe, tuka undergo that cost. So to cover that one, there is need go consider maũndũ ta macio, nĩgetha na ithuĩ andũ makaiguaga marĩ motivated ona magĩ conserve njũĩ icio na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, makamenya there is something small that is coming, nĩgetha nĩguo ũthii wa na mbere ũkĩrĩrĩrie thĩinĩ wa Murang'a na icigo iria ingĩ. Yes. Wow, na ĩyo ĩkĩrĩ ndeto njega, by the way, nĩ amu ũthiaga kũrĩ ti itũra rĩa Maragwa, na by the way, Maragwa mũragũbangĩra atĩ Maragwa nĩ kũndũ kũmwe gũtakoragwo na maĩ mũno makĩria na Ũkoraga bunda hĩndĩ ciothe kwĩna maĩ. Ta rĩu Maragwa nĩ area ĩmwe ya benefit mũno na maĩ macio ndĩrauga bulk. Mĩberethi ĩrĩa yũkĩte, harĩ project harĩa ĩtagwo ya Goda, nĩ tũrakire damu ĩtagwo Maragwa Dam, harĩ project irathiĩ Keno, kũndũ kũu nĩ gũkorwo kahinda gatarĩ haraihu nĩ gũkorwo kwĩna maĩ maingĩ mũno. Ciĩkĩtwo te yake na ĩkĩtwo ground breaking kana? Yeah, it is ongoing. Yake maĩ maikũrũkĩte mũno, nĩguo mokĩte mũno. It is on, is an on, icio nĩ ongoing project. Ti gũtanywo iratanywo, already nĩ irathiĩ na mbere. Koguo within a short time, ta area ta Keno, nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno wa maĩ. Na rationing ya igũrũ mũno mũno mũno. So eventually wona maĩ macio makinya, tondũ ĩroka project ĩyo ya maĩ na ĩgatwarana na project ya siwa. So gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na siwa ũtarĩ na maĩ maiganu, tondũ siwa ndĩngĩthiĩ. Koguo eventually wona yakinya, issue ta ya rationing thĩinĩ wa Keno ĩgathira biũ, ĩgathira completely. Maĩ marĩkoragwo kuo 24/7, na Keno nĩ taũni ĩmwe ĩrakũra na ihenya mũno mũno thĩinĩ wa Nĩguo, very Murang'a fast. County. Yes. Na ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkĩũria rĩ, ũhoro wĩgiĩ thogora wa maĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na mũhwa ũgĩikio atĩ aikari a kũrĩa Murang'a rĩ, matibatiĩ gũkorwo makĩrĩha maĩ, na ngakĩrigwo, tondũ tũmarakiuga nĩo makĩkorwo maragĩ provide ona kaunti rĩngĩ, kaunti nyingĩ ingĩ makĩria, rĩngĩ ndeto ĩno no gũkinya handũ atĩ o matirarĩha maĩ, kana kwaga kũrĩha kwao kwa maĩ gũkorwo gũgĩteithia atĩa kana gũkĩ affect atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa management ya maĩ rĩ, number one, andũ nĩ mendaga gũkĩgĩrwo kĩndũ gĩtagwo commitment kanini. Ũngĩrekereria maĩ makorwo marĩ free, tabu icio citiracihingũrwo kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Kũrĩ hanaji. Na maĩ macio matingĩigana. That is number one. Point number two, bei ya maĩ ĩringanaga na kĩrĩa gĩtagwo cost ya production na operations. Kambuni ĩno ĩ maĩ ĩhaha ya maĩ rĩ, ĩna aruti a wĩra, nĩ ĩbataraga chemicals na nĩ ĩbataraga maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanakinye hĩndĩ ũkwame, tondũ no ũkinye handũ makorwo matina mbeca cia kũgũra chemicals, no kama ũkĩhe andũ maĩ kana mahe andũ maĩ makorwo matarĩ mega, mathiĩ makanine andũ, nĩ marĩbatara kũrĩha andũ a wĩra. Maũndũ macio mothe no nginya marikara magĩkagwo. Nĩkĩo tũthiaga tũka balance, tondũ management ya maĩ ndĩkoragwo ĩ profit making. Icio nĩ ndete cia thirikari na ndĩkoragwo na objective ya gũthondeka baida. Koguo mbeca iria cionekaga cikoragwo ci cia kũ maintain, nĩgetha ũgagĩcuaga atĩ gwaku gũtiraga maĩ o rĩ, atĩ gũtuĩka maĩ nĩ mahingirwo kana mũberethi ũhũrire handũ, ũtũrũkire handũ, na we ona ndũĩ wĩ mũnyui wa maĩ. Koguo hau niho kambuni cia maĩ ciũkagĩra, igathiĩ ikagũra mĩberethi ĩyo, magetha ma engineers magathiĩ magathondeka, nĩgetha ũnyui wa maĩ ndũgatuĩke disrupted. Okay, njiguaga twĩ gũkũ Nairobi ithuĩ rĩu gũkũ twahingĩrio nĩ COVID-19, tũtihotaga kũinũka maita maingĩ. Rĩu mũndũ agĩaga na ka reason. Kwĩna curfew ya gakĩ nĩ gũcererwo, koguo tũtihotaga kũinũka mũno rĩrĩa tũkoragwo Nairobi tumĩte kũrĩa Murang'a, especially rĩrĩa maumĩte kũrĩa gwitũ rũgongo mwena wa Kĩrurĩ, Kanyanya-inĩ na kũu Gũicicĩ, Karurumo, Ndũ-inĩ. Ngenda kũria atĩrĩ, njiguaga makiuga atĩrĩrĩ, Murang'a no wĩra tu. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Na ũgĩcokia kĩũria kĩu, no nyende ũrate county government ya Murang'a rĩ, kũu mugaga no wĩra tu. Ndiũĩ tondũ ndikoragwo gũkũ, niĩ ngoragwo Nairobi. No nyende kũmenya out of 10 ũngĩmĩhe performance maximum ya point cigana out of 10? Niĩ no njuge atĩrĩ, out of 10 no ndĩmĩhe around 7.5 to 8. Nĩ tũgeretie. Koguo Kĩrĩa nĩ ma no wĩra tu. Ĩĩ, kĩrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere rĩ, approach ya Murang'a nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ngũrani mũno mũno na kũndũ kũingĩ kũrĩa kũngĩ, na nĩho ngwenda gũtarĩria hamwe kamwe tu ndarĩrie nĩgetha andũ Tarĩria. mamenye wega. Murang'a twahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo micro approach. Micro approach yugaga atĩrĩrĩ, Tũmaũndũ tũrĩa tũnini mũno twĩ harĩa thĩ biũ tũrĩa tũrahutia mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ, ĩ household, tũmĩtaga household, eh? That is what we call the micro approach. Kũrĩ macro approach nayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtanya hihi gũthondeka mabara ma ngoroba, mathibitarĩ ma mirioni magana kana mabirioni. Ĩyo nayo nĩ macro, nĩ macro approach. Haya, ũngĩrora ũhoro wa micro approach thĩinĩ wa Murang'a County, ũnyite product ĩmwe ya ikorobia, ikorobia ũngĩmĩkia, ta rĩu Murang'a kwĩna household 300,000, ũngĩ make sure atĩ o mũciĩ wĩna mĩkorobia 50, tondũ ĩngĩ ĩmwe no ĩkue mĩkorobia 70, mĩkorobia 50, o mũkorobia ũkũhe makorobia 500 kana 1,000 harĩ mwaka. Ũcoke wendie ikorobia rĩu ciringi 10 harĩ mwaka, tondũ thaa ici market ya makorobia ĩrĩ igũrũ mũno. Wakora atĩ mũndũ ũcio wĩ mũciĩ ũcio rĩ, arathũkũma mbeca ciringi matunda 1,000 times 50, macio matunda 5,000 times ciringi 10, 50,000 na mĩkorobia ĩyo. Nĩcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi biũ. Na ndĩbataraga rĩba nene. Na ndĩrabatara rĩba nene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wa thirikari yagũra mũkorobia ũcio yanengera mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ thutha wa mĩaka 2 kana mĩaka 3 rĩ, mwana ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio ndagakorwo na thĩna wa gũthoma, tondũ ikorobia rĩu tu nĩ rĩiganĩte gũtwara mwana ũcio cukuru. Nĩguo koguo gũtikaga kũnunga kanyama harĩ mweri, onokorwo nĩ rĩmwe kana maita merĩ, tondũ marĩ na surplus. Ũkauma hau ũgathiĩ mwena wa iria. Twaria ũhoro wa iria rĩ, iria rĩteithagia mũndũ ũrĩa wĩ household. Mũndũ wĩna Nairobi rĩngĩ no age kũnyita wega mũno mũno mũno, tondũ rĩngĩ we ndaramenya bata wa ng'ombe, tondũ aiga supermarket akagũra iria, koguo no age kũmenya bata wa kĩ wa iria. Wakinya nĩ kũheana mbembe cia kũhanda rĩ, mũndũ wĩ Nairobi okĩraga kĩroko akaingia supermarket kana hwaĩ-inĩ ageka shopping ya mũtu, akainũka agathiĩ akarĩa ngima, no ndamenyaga kũrĩa mbembe ĩno yumĩte. Ũcio wĩ gĩcagi nake rĩ, wamũnengera mbembe ĩyo rĩ, tarĩu production ya mbembe, tũnambia kũheana mbembe, production ya Murang'a yothe yũkaga about 200 metric tons annually. Ũmũthĩ ũyũ nĩ over 800 metric tons. A surplus of 600 metric Yes, tons. tondũ maheagwo mbembe iria certified, ciĩkĩirwo research na igathimwo, koguo production ĩgathiĩ na igũrũ. Tũkongerera bataraitha kuo. Maũndũ macio rĩ, rĩngĩ no ũthiĩ ũkorwo tũtiĩkĩte barabara cia ngoroba, no wathiĩ mĩciĩ-inĩ rĩ, kũrĩa andũ rĩ, kũrĩa andũ rĩ, at least standard ya mĩtũrĩre nĩ yũkĩrĩte. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno mũno mũno, nĩgetha andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marĩ hũna mũno makona surplus rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo tũrĩaka bara ĩ, tondũ nĩmarĩkĩgũra ngari cigake bara icio. No ndũngĩambĩrĩria na bara igeragwo nĩ ng'ombe, waka barabara cia rami cigeragwo nĩ ng'ombe, ũrabatara ũgaka bara cia rami hĩndĩ ĩrĩa andũ aya makahota kũ afford ngari, nĩgetha ngari icio cigerage bara-inĩ icio cia rami. Yes. Na ukiuga hau bara, bara cigeragwo ya bara rĩrĩa makawa makona ngari rĩ, ona bara ni ndĩrona bara nĩ ibatiĩ gũkorwo rĩngĩ cigĩgĩakwo nĩ ũndũ wa Rĩu kĩrĩa twakaga ndarĩria hau bara, kĩrĩa twakaga rĩ, ta rĩu rĩ, tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ nĩgetha rĩkinye mũrĩmi harĩa rĩ, ngari ya iria nĩ ĩrĩũka. Koguo rĩ, ndirabatara kũhũthĩra ciringi bilioni 1 gwaka barabara ya rami, whereas no hũthĩre ciringi mirioni 50 gwaka maramu, gwĩkĩra maramu bara ĩyo, nĩgetha ngari ĩyo iria ndĩkahate. Ndĩkanakwame. Tondũ kĩrĩa rami kĩ ĩrĩa Iria nĩ perishable, very perishable. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, rĩngĩ andũ na sorry nĩ ũndũ wa andũ a Nairobi, tondũ rĩmwe nĩ mendaga matira ngari ciao iria gĩko magĩũka gĩcagi, koguo marenda twĩkĩre rami, no ithuĩ tũkamera aca, hapa mweterere, tondũ tũthiaga marĩ gũkũ macinani, tũthondeke kamaramu gakari kairia gakĩre mabe magĩe kanyamũ. Koguo mũka gacagi ona kagĩa gatoro kanini rĩngĩ tũthambie, no tũkorwo focus ĩrathiĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũu, nĩgetha karia kau gagĩrwo ngari ĩtagũkwama na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Ĩni. Njũrie kĩũria rĩ, rĩu tũkĩingĩra agenda yaku rĩ, kana nĩ atĩa? Kana kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ kaunti ya Tutanaingĩra Murang'a? hau rĩ, hena ũndũ ndigũkiuga, okay, hena ũndũ ũkoretwo gwĩkwo kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na ndakĩmenya ũkoragwo wĩ mũrata wa hakuhĩ wa gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa. Ndĩrakĩona ndiũĩ kana we nĩ ũragĩkorwo ũkĩrĩ thabarĩ-inĩ ya kwambata kĩrĩma, tondũ ndaiguire hakĩrĩ na rũgendo rwa kwambata kĩrĩma. Na ndikĩũĩ kana we nĩ ũgũkorwo ũkĩambata kĩrĩma. Na kau mũkambata na ndege? No nginya, ĩĩ, tũkambata na Tondũ harĩa he mbica tũkoretwo tũkĩarĩrio mũno nĩ ithuĩ tuonaga tũrĩ gũkũ Nairobi. He mbica yahũrirwo akaunti-inĩ ya gavana Mwangi wa Iria, okay, tiwe, no nyende hihi no ũkorwo nĩ ũkĩiguĩte ũkwĩra what happened. Ngwĩciria the people who are behind his strategies are failing him a lot, tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũĩ nĩarenda kũrũgama president. Nĩ tuonete banners gũkũ Nairobi, ndiũĩ kana Murang'a ciĩkuo. Ciĩkuo. Haya, ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ahũrirwo agĩka mazoezi ũguo ũguo mbica, no the background harĩ na ndege. Rĩu andũ makĩũria karabata kĩrĩma na ndege. Ndege rĩ, ĩyo nĩ location, tondũ rĩu hau rĩngĩ Murang'a nĩ yathire na mbere, ndĩ tũthiĩ na nginya andũ tũrĩ na gũkinya gũthomithia ndege. Rĩu ndege yarĩ ya training, cukuru ĩ hau. Koguo It was a coincidence. It was just a coincidence, eh? Na kwambata kĩrĩma nĩ tũkwambata. Na nĩ kĩũria mũndũ wothe. Number one, it is very good for you, for your health, eh? That exercise, mwĩrĩ ũkahingũka. Wambate Mwĩthine wega. It's a very good thing. Number two, that experience. Kĩrĩnyaga nĩ tũĩ kũu nĩkuo mũciĩ, kũu nĩkuo kĩhumo gwitũ. Reke twambate na ithuĩ tũigue ũrĩa gũkĩiguagwo nĩ arĩa makĩambataga kũu kĩrĩma-inĩ. Kwanja tiga kwĩ lakes, lakes ndiũĩ kana 16 lakes, kana nĩ nyingĩ makĩria. Kwĩna maria marĩ kũrĩa. Marĩ kũrĩa igũrũ. Ĩ maũndũ magegania mũno. Koguo hĩndĩ ĩmwe kĩto ũcio woneka rĩ, tũgakena. Ningĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa mũndũ arauga, wathiĩ kwa Ruto, ĩ nĩ arambatire kĩrĩma, ĩ wathiĩ kwĩ Raila, nĩ arambatire kĩrĩma. Ithuĩ tũtikwambata na kanua, ithuĩ tũrambata physically. Tũkinye kũrĩa. Nĩ mũgakinya Batian? Tũgakinya Ũyũ nĩkoretwo ũgĩka tizi. My routine myself, I do every morning. Nĩ ũndũ wa kũ make sure mwĩrĩ nĩ ũreka atĩa. Wĩ sawa. Rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa mawĩra maya maitũ, ũngĩaga gwĩka exercise, nginya meciria nĩ macokaga nĩ thutha makambia gũthiĩ slow. Ũguo he bata wakoragwo ũrĩ active throughout. Haya, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, tũgĩũka agenda-inĩ yaku. Mũrang'a rĩ, nĩ tũĩ nĩ one of the political hotbeds na nĩ kumĩte itonga nene mũno, ndikũmagweta, andũ nĩ moĩ itonga iria ikoretwo ikĩgwetwo magathĩti-inĩ, arĩa macetaga the national agenda na kuga bũrũri, maybe ũtongoria wa bũrũri ũkorwo ũkĩerekera mwena ũyũ. Gwaku rĩ, kũrenda kũrũgama rĩ, Mathioya rĩ, nĩkuo ũthomeire, nderwo nĩkuo ũthomeire Njũmbĩ, we ũthomeire Njũmbĩ, ũyũ nake athomeire Njũmbĩ, niĩ thomeire Kĩrĩti. Na niĩ ndarĩ wa Kangema, the larger Kangema before ĩgayanĩtio. Andũ arĩa marĩ iratũ-inĩ icio rĩ, iratũ iria ũrenda kũingĩra rĩ, nĩ cia Mheshimiwa Michuki, the late na the late JJ Kamotho. Nĩ ũraigua ta wĩna hinya ũcio? Niĩ kĩrĩa ingiuga na ndũĩ, na rĩu nĩ tũkwambia kwaria ũhoro ũcio kũrĩa kũrĩ. Tondũ maũndũ nĩ macenjagia. Na andũ rĩngĩ atongoria aingĩ matiendaga kwaria ũhoro wa mũrĩa kũrĩ, kana matiendaga kũhĩgia andũ. Ĩĩ no ndikamenya ũrĩa gũthiaga na mbere. Mĩaka ĩyo ya kabere rĩ, kwĩ mathĩna marĩa twarĩ namo hĩndĩ ĩyo. Nĩwona mĩaka ya 1963, mwe kwanyu wakoraga andũ ona nĩ kũringagĩrĩrio maringagĩrĩrio mwe mĩgũnda. Ũgathiĩ ũkagĩrwo kĩmũgũnda nginya harĩa ũkwenda. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũringagĩrĩrio maringagĩrĩrio. Ĩ ũmũthĩ ũyũ nginya kĩaga gwaka, ta rĩu niĩ harĩa ndereirwo, mũthenya kaĩ kamũgũnda ka ĩka igĩrĩ na tũrĩa ithathatũ. Kau nĩko twarĩirwo nako nĩko karĩa tũcani tũnini, kahũa kanini na tũbebe tũnini ũguo, tũkĩrerwo nako tũgĩthoma tũgĩkinya harĩa tũkinyĩte. No ũmũthĩ ũyũ mũthenya angĩtwenda mũno rĩ, kamũgũnda kau ũrĩa tũgũtũgaĩra rĩ, no tũgaĩrwo mũndũ kĩa ĩka karĩa ũngĩaka tu. Handũ hau ndũngĩrĩma, ndũngĩhanda macani, ndũngĩhanda kahũa. Angĩkorwo ndũngĩka maũndũ macio mothe na ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ rĩ, we ciana ciaku igathoma atĩa? Ciana ciaku irĩrĩaga kĩ? Ĩyo ti scenario yakwa ndĩ wiki. Ĩyo nĩ scenario ya mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Ũcio nĩ thĩna ũmwe. Koguo mathĩna marĩa matwĩ namo 1963 timo twĩ namo thaa ici. Number two, mũthuri wetagwo Kamaru hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo, arĩ mũrata wakwa mũno mũno, na ahurũke wega. Mũthuri ũcio harĩ kaũndũ anjĩrire. Anjĩraga atĩrĩ, Maina, rĩu gũkũ rĩ, maũndũ macenjetie mũno. Hĩndĩ itũ twakoragwo na mbũri, mĩgũnda, kĩ, koguo na kũrĩ irio tũthiaga tũgakeria mbũri na kũu hwaĩ-inĩ gũtirĩ maũndũ manene. No gwa kahinda gaka rĩ, andũ nĩ maingĩhire mũno na gũtirĩ mĩgũnda. Na tondũ gũtirĩ mĩgũnda na mawĩra nĩ manyihire mũno rĩ, njĩra ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ĩmwe tu ya biacara. Wenda gũteithia andũ wenda gũteithia Mũgĩkũyũ, na wenda kũgirĩrĩria rũrĩrĩ rũtigahuke, onia ciana citũ biacara. Na andũ mera nĩ ũhoro wa ma tũmenye atĩrĩrĩ, mbeca ciumaga kũrĩ thirikari. Thirikari tondũ mwaka ũyũ wĩna budget ya tririoni ithatũ. Budget ya tririoni ithatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkũrogota mbeca icio ciothe kuma kũrĩ mũingĩ, ĩnyite, ĩcoke ĩcirekererie. Koguo nĩgetha icoke kũrĩ mũingĩ, ciumaga harĩ thirikari, cigĩthiĩ biacara ici ingĩ ciothe. Twĩre andũ ũcio nĩguo ũkorwo ũrĩ ũhoro wa ma. Mwĩbangeni haha, niĩ ndĩrenda gũthiĩ nginya mĩhĩrĩga. Nĩwona mĩhĩrĩga ĩyo? Tondũ tugaga twenda kũhe ngurubu mawĩra, kĩ, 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 ũguo. Icio kĩrĩ ngurubu, ũrabatara gũteithia hanini tu. Mũhĩrĩga kĩrĩ ngurubu. Korwo mũhĩrĩga ũcio no ũheo kabara kau kau ka mara ka milioni igĩrĩ rĩ, handũ ha kwerekera gĩta kĩenje hau mere menje hau ũguo rĩ, ũmanengere milioni icio igĩrĩ rĩ, mwana umĩte mũhĩrĩga ũcio nĩakagũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mbeca. No hinya, no hinya. Ithe ndakona kanyamũ gake. Nĩguo. Koguo twambie gwĩciria na njĩra nene mũno na tumire na hinya biũ tũtagwĩtigĩra, tondũ maũndũ maya rĩ, mendaga gũikio na hinya, thirikari yendaga kwaga gwĩka pressure. Na tũngĩaga gwĩka ũguo nĩtũkaremwo nĩ gũthara rũrĩrĩ, na eventually mĩaka ta ikũmi ngĩrora ũguo, mĩaka ikũmi kana mĩrongo ĩrĩ ĩgoka, ciana ici igakorwo ciagimara na gũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Matirĩ wĩra, gũtirĩ mĩgũnda, gũtirĩ ũndũ mangĩka. We onawe wĩna kanyamũ gaku bengi ũgĩciria we wĩ mbere mũno tondũ ũkoragwo thirikari na nĩ ũhotaga gũthondeka mbeca ciaku rĩ. Kanyamũ kau wĩnako bengi, ndũkahota gũkarĩa na thayũ. Tondũ nĩ moigaga we ndũgatuĩka irio cia andũ aya. Tondũ mũndũ agakuona ng'aragu ĩ haha na nĩ neighbor yaku, kana mwana wake ararĩre na we wĩna milioni igana rĩmwe bengi. Nĩ hakaritũha mũno, koguo no nginya tũikare thĩ tũcire ithuothe. We wĩnacio na we ũtarĩ, mwĩtĩkĩre rĩu tũikare thĩ tũcire. Na ndĩrenda kwambĩrĩria na Mathioya, na ngambĩrĩria at the level ya mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga kĩoe ĩyo chance ĩyo. Nĩ monire atĩrĩ, tondũ nĩ mweugire hamwe inyuĩ na mũrĩ andũ igana rĩmwe rĩ, thiĩ mũregister ngurubu ĩyo. Na heo tũmaratathi tũrĩa tũrabatarania. Kabara karĩa konekana hau ũguo rĩ, gatikũgĩrĩrwo mũndũ Nairobi. Tondũ rĩu tũthiĩ tũgakora atĩ wakorwo nĩ constituency, mbeca cioka milioni igana rĩmwe, cikagaĩrwo nĩ andũ atano makĩgaĩra bara icio cio, makagĩa na mũndũ milioni 20. Marĩ ũguo makomboka mokĩte Nairobi, makambatia flat cia ngoroba cia ngoroba ithano, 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 ithano. Andũ acio magathiĩ na mbere na gũtonga mũno mũno mũno, na andũ arĩa mekũra macani magathiĩ na mbere na gwĩthĩna mũno mũno. Kũhinyĩrĩrĩka. Koguo no nginya ndĩrauga atĩ magĩtunywo biacara ciothe, no tuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mirioni 100 rĩ, ikagayanio 40 60, 60% igathiĩ gĩcagi kũrĩ ngurubu icio, ici ingĩ no iheo andũ biacara ya kawaida 40%, tondũ kũrĩ project ingĩ ũtangĩgĩtinangia. Rĩu ũcio nĩguo muoroto wakwa, gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩ macinani nĩ aigua effect. So okorwo nĩ devolution mbeca nĩ iraigua macinani rĩ, mũndũ wothe nĩ araigua effect ya kaũndũ kau ũguo. Na hau rĩu hena mbara nene mũno mũno, tondũ kwĩ matangĩgĩtĩkĩra. Cartels. Cartels itigĩtĩkĩra kaũndũ kau. Oho wakirie maũndũ makĩgiĩ cartels rĩ, nĩũkoragwo na issue, ona ũkĩrora maũndũ-inĩ makĩgiĩ CDF rĩ, nĩũkoraga rĩmwe rĩngĩ we wĩ ta mũtongoria harĩa igũrũ rĩ, wĩna idea ĩyo na wĩna the heart ya gũkorwo ũgĩteng'era na mbeca icio. Ningĩ njĩra yaku rĩ, gũkorwo ũkĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ waruta, okorwo warutĩra gĩkundi gĩkĩ ngiri 50, nĩ ciamakinyĩra ciĩ ngiri 50. Tondũ rĩngĩ nĩũkoraga nĩ waruta ciĩ ngiri 50, ikamakinyĩra harĩa ciĩ ngiri 10. Ikarengerwo mita-inĩ. Ikarengerwo mita-inĩ. Rĩngĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga rĩngĩ ona aikari makaga gũkorwo na confidence na Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩwona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũheane kawĩra ka mirioni 2 harĩ mũhĩrĩga fulani, mbeca icio cingĩre akaunti-inĩ ya bengi, ona ndirabatara gũbuata. Acio matongoretie gakurubu kau mangĩkaga gũtarĩria kũrĩa mbeca icio ithiĩte rĩ, andũ acio matongoragia rĩ, matikaga gĩcagi kĩmwe, githĩ matikaga gĩcagi kĩmwe, githĩ matiumaga kwa andũ acio mũriganĩtie hau ũguo, watakuja kwako. Koguo nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota kũiya mbeca icio, tondũ marĩkorwo makũroretie ũguo wĩ hau. Ndũroka kũiya Nairobi hĩndĩ ĩyo, ũragĩtongoria mũhĩrĩga ũcio wĩ kũu. Ĩyo ĩtagwo self kĩrĩa, self correction, atĩ ndũrabatara gũthiĩ gũthitanga borithi kana kĩ kana kĩ. Andũ acio mathiĩ mũcemanio ũmatarĩrie, no maiguithie na ma understand. Waga gwĩka ũguo nĩ ũkũmatarĩria, ndũriuma hau, tondũ ona ũrainũka kũrĩa ũrainũka hau next. Ũguo nĩguo mũtaratara wakwa. Society harĩ ũrĩa ĩbangagwo nĩgetha maũndũ makenji drive. Ta rĩu tene gũtiakoragwo na thirikari, no nĩ gwakoragwo na order mũno, gĩtiguo, tondũ harĩ na mechanism iria cikoragwo kuo. Rĩu ũngĩikũrũkia resources, mechanism icio ciũkaga ciĩbangĩte, kwĩbanga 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 kahora nginya tũgakinya gũkinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Okay, I think one of the problems ciarĩ kũrĩa Mathioya rĩ, nĩ road network. Tũĩ kũrĩmagwo macani, no ta rĩu for example ũngĩathire kũgĩra macani kũrĩa Wanjerere, ũthiĩ nginya kũrĩa mũico biũ kũrĩa rũgongo, ũcoke ume Wanjerere ũikũrũke toroka na Tuthu, barabara ĩyo yũke kũrĩa gwĩtagwo Kĩa wa Mbogo, gũkũ ũguo barabara icio itiarĩ na rami, no thaa ici ona ndĩ gwitũ wonaga kũhana tarĩ carpet ciĩkĩrirwo kũu. So road network ndigwĩciria nĩ njũru mũno. Nĩ njega mũno. Nĩ kĩrĩa mwena wa kuma harĩa Njũmbĩ harĩa wathomagĩra, ũkĩambata ũthiĩ Gacaraga-inĩ, ũthiĩ Mĩoro, ũthiĩ kũu guothe, Kĩa Mũturi, ngwĩciria barabara icio itiarĩ na rami, ndiũĩ kana ciĩkĩrirwo rami. In fact ciĩkĩrĩtwo ta rĩu ũngĩthiĩ bara ĩyo ta rĩu ya kwambata kuma nĩ kuma Mathioya, tuge kuma Mathioya, Mathioya haha kĩanda, rũĩ-inĩ. Ĩĩ, harĩa rũĩ-inĩ, wambatĩte ũguo nginya kũrĩa rũgongo na kũu Mĩoro, bara ĩyo nĩ yathondekirwo na ĩkaira kahinda karaihu mũno mũno mũno. Kwarĩ na ka issue hĩndĩ ĩyo ya tene gwatuĩka atĩ wathiĩ records-inĩ cia mbunge gwatuĩka bara ĩyo nĩ yekĩrirwo rami, no watuĩka Rami. gũtirĩ rami. Ĩ tondũ gwakĩtwo twamatũ twagĩkagwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ hinya mũno gwĩka twamatũ, tondũ maũndũ maracenjirie mũno mũno. Gwa kahinda gaka rĩ, at least thirikari nene nĩ ĩgeretie, ĩgoka ĩgaka bara na road network, na nĩngwenda gũcokeria Macharia the CS ngatho, tondũ ta Murang'a, I think Murang'a harĩ bara network ya bara, Murang'a nĩyo ĩtongoretie gwaka bara njerũ cia rami. Twĩna bara nyingĩ mũno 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 kila mahali, ũkĩambata o mũkuru o mũkuru o mũkuru na bara ya rami yambatĩte, koguo na ĩkahingũra kũndũ kũingĩ mũno mũno na mĩgũnda ĩkagĩa na value. Koguo kau nĩ kaũndũ kega gakoragwo gagĩkĩka, na icio nĩcio ndĩreta macro, na macro ciagĩrĩirwo nĩ gũfocus mũno nĩ thirikari nene, na hau nĩ ngũmahe tick, nĩ mageretie ũndũ wĩgiĩ Murang'a makĩria, ũndũ wĩgiĩ maĩ na ũndũ wĩgiĩ bara thĩinĩ wa Murang'a. Ha maĩ nĩ ũndũ ũngĩtiga ndũĩ hau ha maĩ. Na magwĩtaga maina wa maĩ. Ndĩrenda gũkĩra maũndũ makĩgiĩ ũrĩmi, na twakĩambĩrĩria na maũndũ makĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Nĩ gũkoretwo na confusion, ndikũĩ ngũmĩta outcry kana confusion ĩkoretwo ĩho kũrĩa Murang'a, gũtuĩka bei ya iria ĩ thĩ, angĩ makiuga thirikari nayo ya kũrĩa yaria ĩkiuga aca bei ĩ sawa, nĩ tũrorete bei. Ndikĩũĩ nawe mwena wa kũrĩa Kangema ũrakĩrora, kana wa Mathioya ũrakĩrora andũ aku atĩa ũndũ wĩgiĩ ndeto ĩyo? Gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩ kwaria ũhoro wa iria gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu thirikari ya kaunti yauga nĩ kũgũra iria ciringi 40 rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, rĩu to nginya ĩgũre iria rĩothe. Kũrĩ andũ angĩ magũraga iria independent nĩ kambuni cia iria, na tũtingĩmagĩra tondũ tũtikũgiria andũ marute biacara. No kĩrĩa thirikari ĩkaga hĩndĩ ĩrĩa yauga atĩ ĩrĩgũraga ciringi 40, we wĩna kambuni ya iria, wenda kũ maintain kambuni yaku, no ũgũrie iria 40 kana makĩria mũguo nĩgetha mũrĩmi agwĩke atĩa, agĩkwenderie. Koguo ũcio nĩguo, tondũ thirikari ndĩkaga biacara, thirikari bata wayo nĩ gũteithĩrĩria mwananchi, na nĩkĩo maũndũ macio matwĩkaga tũkaigua ithuĩ tũkũgũra ciringi 40 na arĩa makũrĩa nĩ matukũgũra ciringi 40, no acio angĩ nao rĩ, nĩ ũndũ ũguo twĩka rĩ, ũkona arĩa angĩ nĩ moka nĩ makũgũra 42, 43, eventually ndagĩka ya mũico rĩ, gĩtimo nĩ ũragunĩka maikaika tũgaikara gĩtũga rĩu andũ aya nĩ mathũkũmire mũno rĩu ũguo, nĩgetha tũcenjie mũrĩmi rĩngĩ rĩ, reke tuongerere rĩu tũgatwara 45, twambie kũgũra 45 rĩ, na waya angĩ makambia kũgũra kĩ 46, 47, tũgathiĩ twambatĩtie ũguo nĩgetha mũrĩmi eventually atuĩke wa kĩ wa gũteithĩka. So ĩyo nĩ njĩra njega mũno mũno mũno. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ningĩ makĩria nĩ atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ production nĩgetha ingĩhe nĩkĩ kĩrabatarania, nĩ irio cia ng'ombe cirabatarania nĩguo tũgũciona atĩa na bei ya thĩ, no tũhote gũthondeka maũndũ macio mathiaga mekĩrĩirwo kahora kahora. Eventually ũgakora atĩrĩrĩ, kũruta mathio kana Murang'a rĩ, nĩkuo kũrauma iria rĩrĩa rĩingĩ mũno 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 mũno, na iria rĩtiaga value. Iria gũtirĩ o wokĩra rũcinĩ ũnyuaga cai, na gũtirĩ hĩndĩ population ĩgatiga kwambatĩra. Koguo demand ya iria ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka thĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩambatĩra. Nayo thirikari ĩgakĩmĩũria atĩrĩrĩ, mwĩna gũkũ Nairobi mũgirie iria riume na nja, reke tũnyue rĩrĩ ritũ nĩgetha tũhote gũ support economy itũ. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na flooding ya iria kuma Uganda, ona gũtuĩka thirikari nĩ yaingĩrĩire na president akĩaria na ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ wacovirwo, tondũ thaa ici kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na shortage ya iria. In fact, ona most of the company nĩ ngoretwo ndĩ involved na biacara ya iria kwa kahinda, na nĩ ũrathiaga ũkauga atĩrĩ, ngwenda iria rita 600, ũkerwo no worire 300. Ngwenda ũkoria, ũkahũra thimũ kũndũ kũngĩ, for example kũrĩa ndaneno gũtirĩ iria, kwĩna Ndumberi haha, ũgakorwo ũrenda iria kuma Ndumberi, ũgakorwo ũrenda iria kuma Mĩharatĩ, ũgakorwo ũrenda iria kuma Limuru, yani tũndĩirĩ tũingĩ, tũndĩri tũingĩ, ũkerwo atĩ gũtirĩ iria, ndũngĩona iria, rĩtingĩoneka, kwĩna shortage ya iria. So ngwĩciria it's a good thing, na nĩkĩo gĩtũmĩte bei ya iria ĩhaice, tondũ nĩ ĩrahaicire within for the last kĩndũ almost one month. Bei ya iria nĩ ĩhaicĩte mũno, na ngwĩciria it's an advantage kwĩ mũrĩmi. Kwĩ mũrĩmi, yes. Ngwĩciria kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria mũno niĩ itanamba kwaria ũhoro wa iria rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ, ngwĩciria gwitũ andũ nĩ mafocusaga mũno na ũrĩmi wa macani. Na niĩ njĩtĩkĩtie hakwa ta Kimani Francis, macani nĩ marĩ ũkombo mũingĩ mũno. Do you believe in that? Wĩgiĩ macani ndingĩenda kwamba kwaria mũno, no nĩ njũĩ atĩrĩ, tondũ nani ndetwo na macani. Na niĩ tondũ niĩ thomeire accounting, thomeire mathomo macio, koguo niĩ ngĩkaga ũndũ wothe no nginya ngaikara thĩ ngĩka ithabu rĩakwa ngona kana nĩ ĩrandeithia. No ũngĩrora cost ya production ya macani, mbeca iria ihũthagĩra na mbeca iria mũrĩmi onaga, tiga nĩ gũkorwo atĩ mũrĩmi ũcio nĩwe wĩtuagĩra macani macio, sometimes macani nĩ matigagia kĩndũ kĩnini mũno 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 mũno, no nĩ makiriĩtaga mawĩra, ĩ tondũ mũrĩmi ũcio angĩkĩrutia wĩra ũrĩkũ? Nĩ mawĩra makiriĩtaga. Nĩ wĩra makiriĩtaga. Nĩ wĩra. Na nĩ na no wega, tondũ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ marĩkinya handũ tũngĩ value, tondũ kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, with time gũkagĩa na cartels nyingĩ mũno rĩngĩ system-inĩ cia macani. Nĩ ma, true. Mbeca ikarĩo mũno ikaga gũkinya kĩ mũrĩmi. And ndĩreciria Uganda na efforts iria ciĩkuo rĩ, karũrũ nĩ gathĩ rĩngĩ kaeliminĩtwo, and hopefully in the near future macani nĩ marĩgĩa mbeca. We hope, tũtiũĩ kana nĩ ũrĩa kũrĩthiĩ, no niĩ as for myself, harĩa njigarĩ harĩa ndĩ, angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ndĩrandĩka aruagĩre macani, ĩ angĩkorwo ndĩratua, for now ndĩratuĩka viable biacara ĩyo. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Nĩguo, tondũ mũndũ wa kiro rĩ, ũmũrĩha ciringi 10 kana makĩria, ũcoke ũrĩhwo na ciringi 10. What are you doing? Nĩ wĩra ũrĩkũ? Nĩ kĩndũ atĩ nĩ kwandĩka. Maikarire mũgũnda gwaku na macani. Tũĩ kwaria ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ macani mahĩnjagia mũgũnda. That's the truth. That's the plain truth. Okorwo ona ũngĩmunya macani macio ũhande kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũgũbatara wĩkĩre thumu mũingĩ mũno mũno nĩgetha mũgũnda waku ũcio ũkorwo na yields cia kũigana. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, MPs arĩa makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa Murang'a rĩ county now as a whole, nĩ makoretwo makĩtwĩra ũhoro wa kwarĩria ũhoro wa bill ya macani, KTDA, KK and what have you, na tũkĩonete KTDA ĩgĩpushwo mũno na gwatuĩka no ĩbatiĩ kũ disband. Kwĩna issues nyingĩ mũno, na ngwĩciria kwĩna mĩtaratara ĩragĩkĩrwo nĩgetha mũrĩmi ahote kuona kanyamũ. Ũngĩkaheo gĩtĩ kĩu nĩ andũ a Mathioya rĩ, would you promise them, no mere atĩ wakinya kũrĩa no ũbuatĩre ndeto ya macani? Tondũ ndiĩ matwĩraga no makinya harĩa magakwama. Kwĩ MP watwĩrire ũguo na aingĩrire mbunge na umĩte Murang'a county, ndikũgweta nĩkũ, no ndaririe kahinda karĩa gothe aikarire mbunge, ndaririe tiga kuga "I swear", tiga ĩrĩa ĩtagwo swearing in. Swearing in. Ah, bla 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 bla, agĩkira na ndaririe nginya akiuma. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, kumania na rĩu rĩ, wakorwo twendete mũgĩkũyũ rĩ, rĩu tũgũthiĩ na ĩbunjo rĩu, tũgũtirĩka maũndũ kĩhinya rĩu nĩgetha maanĩke, tondũ no wĩkire ũguo na andũ mambie kwĩrwo ũhoro wa ma, ĩni ũhoro wa macani ũtangĩrĩ caro na tiga gwĩtigĩra atĩ anga nĩotigĩra gatero kana gĩ kana kĩ. Acha, eventually ndagĩka ya mũico we ũtarĩ nawe ũrĩ rĩ, tũkagunĩka hĩndĩ tũgaikara thĩ ũũ tũcire, we nĩ ũrĩ na nĩ ũthũkũma mbeca nyingĩ nake ũyũ ndarĩ. Tũcire tũmenye atĩrĩrĩ, onokorwo we nĩ kũgũra nyingĩ rĩ, nĩkĩo nake heo chance ya gũthondeka kanyamũ ageka atĩa. Issue ya macani, tondũ twamera ta kũrũga Murang'a, ĩyo nĩyo backbone. Kwĩna macani maingĩ mũno mũno Mũno, mũno, mũno na makĩria. mbere. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩra ũhinge maitho tondũ gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere, no ona mwananchi agũkũhũra nĩkĩ ũraga kwaria nĩkĩ? So it's a major issue, na nĩ ndĩrahũka kũringana na mataratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoywo katara icio nĩ igũthiĩ igirĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ maremwo nĩ kũiya, tondũ reke ngwĩre, ona katara icio kĩna andũ arĩa mena hinya mũno, mũkorwo na hinya mũno thĩinĩ wa thĩ, wakorwo nĩ kĩndũ metigĩrĩte nĩ raia. Nĩma nĩma. Makorwo metigĩrĩte ona ti mũcinga kana kĩ, tondũ raia ĩngiumĩra ona wĩna mĩcingo na ĩna njeci cigana, raia nĩ gũkweheria nginya kĩu. Raia ĩngiumĩra yuge nĩrenda kweheria president to State House, raia no ĩmweheria kũrĩa jeshi Ũrarikana kĩmweheria. ũhoro wa Arab uprising? Yes. Meherie Hinya mũno. mabũrũri matiganĩte matiganĩte. Yes, na mangĩigua nĩ gwokĩrwo nĩ kwehera meheraga na watho matietagĩrĩra, tondũ ũyũ ndũngĩthiĩ kũhũra Mwananchi ndũngĩmũhũra rithathi, no ũkĩũrage andũ 10,000 kana 1,000, ndũngĩhũra andũ rithathi, ndũngĩka ũguo tondũ ningĩ gũkĩte system iria cikĩrĩ kuo cia watho. Koguo mwananchi atangĩrorwo na mabũrũri marĩa matuĩkĩte stable mũno, na bũrũri ta Dubai, Emirates, bũrũri ta ũcio ũkoragwo ũrĩ stable tondũ masirahi ma mwananchi wa kawaida maroretwo maroretwo mũno. Gũtirĩ mũndũ ũkorwo matarĩte kana ũkorwo na nyũmba kana maũndũ make makorwo marakwama, no kila mũndũ akorwo arĩ comfortable. Koguo hatirĩ mũndũ ũrĩkora na kũu street-inĩ kana nĩ areka atĩa, tondũ maũndũ nĩmekire atĩa, maũndũ make nĩmaroretwo mothe, ena kawĩra araruta, nĩ ararĩa na agakoma na ageka maũndũ marĩa mangĩ. Ũcio nĩguo muoroto witũ, na nĩgetha tũcoke maũndũ macio mothe ta twara mbeca macinani, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, 100,000,000 nĩ cioka cia CDF, cioka kũu rĩ, ciaheo mĩhĩrĩga ĩyo ĩ kũu yothe, nĩ kuga atĩrĩrĩ, 100,000,000 rĩ ciatigwo kũu. Koguo tondũ gwakwa kwĩna kanyamũ kanini rĩ, hwaĩ-inĩ onokorwo niĩ ndiraga tũmatunda tũtũ twa gĩthaka, gũthiĩ gũtua gĩthaka rĩ, hwaĩ-inĩ nĩ ngũhota gũthiĩ harĩa gathoko, mũtumia ũrĩa harĩa thoko ngũre tũmatunda twa ciana ciakwa nĩgetha nake gwake kuonwo kanyamũ. Weekend yakinya, tondũ ndĩna kanyamũ mũhuko rĩ, ndĩoya twana twakwa thiĩ kamũkawa kena hau ũguo, thiĩ ngũre twana twakwa kanyama hau ũguo na nyue gacondo ũguo, nĩgetha nako kairĩtu karĩa kandĩkĩtwo mũkawa-inĩ ũcio rĩ, ko kahote kũrĩhwo mũcara, nako gathiĩ mũciĩ gathomithie mwana wako. Noguo nĩguo economy ĩkũraga. Ũkoragia tũtukana twambia kũhingũka, guothe nĩ kwambia gũkũra, na ũcio nĩguo muoroto, na hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkũria economy ya rural tiga gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cioka kũu nĩ cia remain kũu. No shortcut. Hatirĩ shortcut ĩngĩ ĩtigarĩte. Wakorwo nĩ division nginya county levels, mbeca cioka, ta rĩu tuge heane example, Murang'a nĩ tuge rĩngĩ nĩ tũkuona mbeca cia development, ta rĩu tũngĩongererwo mbeca tũkorwo tũrĩngĩ ta bilioni cia development, ona korwo nĩ ũrĩa nĩ tuge tũkuona constituency ta 7 rĩ, nĩ kuga atĩ o constituency nĩ kuona at least milioni magana maigana? 5. 500,000,000. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ingĩneo mathioya 500,000,000, no nengere o mũhĩrĩga, o mũhĩrĩga, o mũhĩrĩga gatenda gatanyihĩirie milioni o mwaka, o mwaka, o mwaka. Nĩ imagine mbeca cigana ingĩkorwo cikuma cinani gĩcirculate ũkorwo andũ nginya okorwo tũbuci tũrĩa twĩ kũu tuothe raini ĩrarũngwo ya kanyama. Koguo nĩ ũndũ wa demand ya kanyama rĩ, mũciĩ nakuo tũbũrũri tũkũrire rĩ, tũrĩithio ĩ, tondũ kĩgima hanini ũguo nĩkagũrirwo ĩ, ũgakora andũ othe nĩ matuĩka active. Ndĩrenda tũthiĩ kuona ũndũ na njĩra ta ĩyo, nĩgetha rĩrĩ tũmenye twĩna ũhoti no tũhote gũcenjia gũkũ gũthiĩ kahinda kanini mũno, ũkore andũ othe mena indo na maumĩra. Twaga gwĩka ũguo rĩ, tũkuona cira kubwa. He mũndũ okire kũgũra mbũri gwitũ gĩcagi, akĩra mami atĩ Wanjoji gaka no ka 2,500. Ngĩrigwo na hagũra harĩa ithuĩ kana kũrĩithia kana kũrera gũkũ Nairobi. Ngĩigua nĩ ma mũrĩmi nĩ akoragwo e mũhinyĩrĩria, angĩkorwo mbũri ĩyo no arĩithia mĩaka 2 3, ũcoke gũtuĩke atĩ mbeca ona maita marĩa ũgĩthiaga kuoha rĩ, kana kũmĩhe maĩ na kĩna kũngĩra mahuti rĩ, ũcoke ũrĩo na 2,500. Ngwĩciria kũu nĩ kũhinyĩrĩrio kũnene mũno. Atĩrĩrĩ, Mwangi wa Iria nĩ mũrata waku. As we speak, he's your boss. Yes. Kana nĩ resignĩte? Ĩĩ, ũcio nĩ my boss, ũcio nĩ my He's your boss. boss. Mwangi wa Iria ena kĩama gĩake gĩtagwo atĩa? Usawa kwa Wote. Usawa kwa Wote. Yes. Rĩu rĩ, we ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Na philosophy ya usawa, reke njambe ndarie ũhoro wa kĩama kĩu. Philosophy ya usawa rĩ, Ndakũnyita, it's a very we wĩ important- kĩama-inĩ kĩu. Philosophy rĩ, philosophy ya usawa ndũĩ, ĩyo nĩ philosophy ĩmwe ya hinya mũno mũno mũno, tondũ no twari ũhoro wa kĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩu ndĩraria. Usawa, turenda usawa, andũ makorwo maigananĩre, andũ matige gũkorwo amwe nĩ matigirwo thutha mũno. Tunataka hiyo usawa. Koguo niĩ philosophy ĩrĩa ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, fairness ĩyo nĩyo tũretha, tũmĩigĩre metha-inĩ, andũ othe meke atĩa ĩni. Na tondũ ndienda kwaria ciaca mũno, tondũ ndĩ mũndũ, ndĩ mũndũ wa thirikari, ndigũkĩaria mũno maũndũ macio, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, philosophy itũ ithuothe nĩ kĩ? Tunataka usawa. Koguo Na nĩkĩo ũkĩrũgama- waigua nginya Raila agĩthiĩ handũ arauga nĩkĩ usawa, Ruto agĩthiĩ handũ arauga nĩkĩ usawa, othe marakobia ũrĩa Mwangi wa Iria arauga, usawa kwa wote. That's the main agenda. Who is copying who? Nĩ Ruto ũgũraga kobi ya Mwangi wa Iria kana Othe Mwangi wa Iria marakobia kobi ya Ruto? Othe marakobia Mwangi wa Iria, tondũ augire usawa kwa wote. So ona mareka ona matakwenda ugire atĩrĩrĩ, tunataka usawa, tunataka sijui vijana wafanye nini, tunataka usawa, tunataka wafanya wamama wafanye nini. So bottom line, maũndũ mothe turenda kĩ? Ni usawa tunatafuta. Ũngĩrora ngathĩti ya Nation rĩ, mbica ĩrĩa ĩhũthĩkĩte haha rĩ, hena mbica ya Uhuru, sorry, mbica ya Ruto na mbica ya Raila. Why do you think andũ a media nĩ mara sideline Mwangi wa Iria, although he is unreachable in at times? Hau no ngwĩre Sarah, no amwe no mwĩre ndakinyĩrĩkaga. Kĩũria kĩu gĩaku Ndikwenda ku discuss my boss. Utanacokia kĩũria kĩu rĩ, ũrĩa ngĩkĩũria kĩũria, tondũ ndaigua wĩ a big campaigner wa usawa kwa wote rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtirathiĩ matũra-inĩ kwendia kĩama? Rĩu tũrona Raila na Ruto nĩ morũrire, na ndĩrakĩigua Wairia akiũrũra, tũkĩmenye usawa kwa No wote. bana tuonaga. Gũthiaga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ strategy yake ya kũruta wĩra. Rĩu aya marathiĩ mageka mũcemanio, macemania na andũ 1,000 gĩtiguo, makamarĩria o ũrĩa iria angĩkĩra billboard imwe haha kĩrĩcemanie mũthenya ũmwe nginya andũ 100, andũ 5,000. Koguo andũ acio marĩ wĩra-inĩ othe marĩ campaign-inĩ, all of them, ũcio nĩ Raila mwena ũyũ, ũcio nĩ Ruto mwena ũyũ, ũcio nĩ Waithia mwena ũyũ, na arĩa angĩ othe mararũgama, tondũ ithe njũĩ nĩ gũkinyĩra andũ na nĩ kwagĩ TV-inĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũkuona advert ĩyo ya Mwangi Wa Iria agakinyĩra andũ milioni cigana ũna. Ũguo nĩguo as long as nĩ wakinyĩra andũ rĩ, nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Na wĩna ma nĩ agakorwo ndebe-inĩ kana ĩho ĩtatũ? Niĩ ndĩ na makũringana na nyi tũrethiĩ na my boss, nĩ njũĩ nĩ agakorwo ndebe-inĩ. Ihenya nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga 10,000 meters, kuona metagwo rabbit. Mimi najua atasimama, atakuwa kwa debe. Rĩrĩa kwĩrĩgĩra rĩ, gĩkĩ nĩ kĩharo magĩthiũrũrũka ũguo na mũndũ athiĩ agacoka akarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Mũtangĩkorwo ndũgũcenjie rĩ, as of today nĩ njũĩ atĩrĩ, gavana Mwangi Wa Iria nĩ agakorwo ndebe-inĩ. Yes. Na tũgĩthiĩ mbere na tũcoke tũgĩtwarĩrie maũndũ makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũkure tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya, ure tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe, tũracokereria mĩtambo-inĩ. Yes. Cia Coro FM irakorwo KBC. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ũndũ mwega atĩa kũhe Ngai kanya thĩinĩ wa mũthenya waku. Nyitanĩra na Nikarosu thĩinĩ wa tabarĩra ya Iria rĩa Kĩroho, Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ciahanda thaa 6 cia mũthenya o nginya cihande thaa 7 cia mũthenya, harĩa ho ngũrehagĩra ndungata cia Ngai. Mũthenya wa Jumatatũ tũgakorwo na mũhunjia Dr Bishop Job Nyanzara kuma Abundant Worship Ministry kũrĩa Gĩthũrai 44, wakerĩ Bishop Njoroge wa Mwĩki. Muthenya wa gatatũ Apostle Jane Kihara. Muthenya wa kana ngakũrehere ahunjia ngũrani ngũrani. Wa gatano tũkainĩkĩrĩria na Pastor Thomas Macharia wa Hope of Glory kũrĩa Kandara mwena wa Kahainĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia, msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. FIFA World Cup European Qualifiers, 9th to 12th October 2021. He's got Sane to his left. The Germans' rebuild is on course under a new manager. Of the game. The Dutch battle it out for a spot. England's perfect run is set to continue. Ronaldo. CR7 to lead Portugal. Oh, genius! Absolute genius! Germany versus Romania, 8th October at 9:45 p.m. Latvia versus Netherlands, 8th October at 9:45 p.m. Andorra versus England, 9th October at 9:45 p.m. North Macedonia versus Germany, 11th October at 9:45 p.m. England versus Hungary, 12th October at 9:45 p.m. And Portugal versus Luxembourg, 12th October at 9:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgĩcokeria mĩtambo-inĩ. Ya, niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Na ngĩtwo Kamau wa Mwangi. Tũririkanie rĩtwa mũthuri. Na njĩtagwo Anthony Maina wa Maĩ. Anthony Maina wa Maĩ nĩ mũruti wa wĩra wa county government ya Murang'a. No nĩ arakiuga atĩ nĩ arenda gũtuĩka stab into politics, arenda kũrũgama kũrĩa Mathioya. Koguo wakorwo wĩ mũroreri wa Gĩkũyũ TV kuma kũrĩa Mathioya, ririkana no waranĩrie na ithuĩ. Wakorwo kĩraini na ithuĩ, SMS line itũ nĩyo ĩkĩrĩ hau screen ya 074883123, na kana kũrĩa mwena wa Facebook Live, tukĩrĩ Facebook Live nĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ TV Official, na tũkorwo tũgĩkĩona ndũmĩrĩri ya kũingĩra mĩtambo-inĩ. Okay, bwana Maina, harĩ kĩũria kĩmwe ingĩenda kũria, na nĩ njũragia mũndũ kũringana na kũrĩa maybe mũndũ arenda kũrũgama. Ndiũĩ kana ihinda rĩakwa rĩakinya rĩa kũrũgama rĩgakĩũrio, Ngai agĩkĩnginyanĩria iroto ciakwa. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria rĩ, nĩ wĩkĩte groundwork wega, na hihi ũkona andũ marenda atĩa andũ a Murang'a? How is the political scenario kana Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndirenda gũkorwo andũ nĩ makomplikitagĩrwo maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ũngĩenda gũteithia andũ rĩ, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ti kũheo ng'ano nyingĩ mũno. Nĩ ngaka bara nĩ gũtũra 1963, nĩ ngekĩra maĩ nĩ gũtuĩka 1963, nĩ ngathondeka iria, nĩ ngeka kĩna, maũndũ macio mothe tũratwĩra from 1963 nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ muoroto wakwa nĩ gũcenjia hau. Niĩ ndikũmwĩra ũguo, nĩ njũĩ mũthĩ bara nĩ ĩgakwo, tondũ CDF yũkaga ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mbeca ici cia gwaka bara, gwaka kĩrathi, gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ, iyo nĩ obvious. Ona ũngĩnengera ũũ ũrĩ nengera no arĩka maũndũ macio mothe. Tũcenjie tuge atĩrĩrĩ, wakorwo icio nĩ igwakwo rĩ, cigwakwo nũ? Reke ciakwo nĩwe, no ũcio ũngĩ, mũhĩrĩga ũyũ na mũhĩrĩga ũyũ, tũtigũcokia mbeca Nairobi, twĩke atĩa? Ũguo nĩguo ũkoragwo ũteithia andũ, nĩ makĩrwo barabara nĩ yagĩra, tondũ nĩyo maka, na nĩ matigwo na kĩndũ mũhuko. Koguo tweherie maũndũ macio mangĩ mothe, stories, cikoragwo ci stories cia gũkenia andũ maitho, kĩ, kĩ, kĩ. Bara icio tũgwaka, maĩ macio tũgwĩkĩra, no nĩ inyuĩ mũgwĩkĩra. Mũgekena, mũgatigĩrwo mbeca icio kũu, mũgatigĩrwo kũu, mũgateithĩka. Nĩgetha ciana iria cikũu igathoma, na andũ makona gĩa kũrĩa, gũkagĩa biacara ikariũka. Ũcio nĩguo muoroto wakwa. Na ĩyo nĩyo manifesto yakwa. Maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ tũgwĩka, na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, no marekagwo nĩ andũ arĩkũ? Andũ wenyeji. At the clan level, no wona mũhĩrĩga, akĩrĩ ngurubu ĩrĩa yũkĩte. Ũgathiĩ ũkĩra andũ, ĩĩ, thondekai ngurubu, ngai Na hena ngurubu ĩrĩkũ? Ũga complicate mũno, ngurubu ikĩrĩ hau. Ũgathiĩ ũmere ĩno ti ngurubu yanyu rĩu ũguo. Ici ingĩ ithano mũthiĩ ĩtuĩke self help group ĩrĩa Jesũ harĩa. Nayo tũthiĩ tuothe. Mawĩra macio magĩkorwo mbeca ciũke cia CDF rĩ, kabara kau kageta wanyu rĩ, tũtirauga mũno Nairobi ũngĩke atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthondeka. Umĩrai na theci, twenje hamwe, twenje tũcoke twethe o ciana icio cianyu ciĩ kũu rĩ, imwe ciathomire itirĩ na mawĩra. Kwĩna mainjinia tũkameta magoka, tũrũgamĩrĩre ibara ĩno. Bara ĩyo ĩgakwo, tũgacoka tũgathiĩ tũgetha karagita, tũgakombora rĩu karagita. Wakorwo tũtirĩ na mbeca cia gũkombora karagita rĩ, rĩu niĩ hau ndĩ ta mũnjumbe nĩho ĩrakorwo ũkĩra. Ngoka ngandĩka watho gũkũ Nairobi ngatwara mbunge, tũkahĩtũkia tũkauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa tondũ matirĩ na title na matirĩ na makari ma gũtwara bengi rĩ, kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo Uwezo rĩ, angĩkorwo nĩ maheo tenda mwena ũyũ rĩ, tenda ĩyo ĩkĩrĩ njiganu, ndũrabatara kũmwĩtia ngari, akũrehera tenda ĩyo nĩ security njiganu. Agathiĩ akaheo ngiri icio 300 cia gũkombora kĩrĩa kanyamũ kau ga kũmanda na kũgũra tũmatirio tũu, magacoka marĩhwo karũni karĩa gakarĩhwo na kũrĩa ũguo, makarĩa baida ĩgatigwo kũu. Ũcio nĩguo muoroto wakwa. Koguo no nginya tuone maũndũ macio na njĩra ndikarikĩru, tũmenye kũrĩa mbeca ikuuma cia kũruta wĩra ũyũ, tũcenjie watho, tũcoke twethe ciana itarĩ na mawĩra ciũke cirũgamĩrĩre mawĩra macio, na ithuĩ tũheane rĩba. Ũgakora wĩra okorwo nĩ wĩra wa mirioni 2 rĩ, korwo nĩ wĩra ngomborire ragita, ndakombora rĩba, ndetha mainjinia macio maũndũ macio mothe rĩ, ingĩhũthĩrire ta rĩngĩ ta mirioni 1. No tondũ rĩba nao arĩa marenjera gũkũ rĩ, na marahũthĩra mainjinia mao ciana ici ithomete cio kũu rĩ, ũgakora cost ĩyo nĩ yacoka thĩ, mahũthĩra ngiri magana maigana? 500, mũgathondeka baida ya 1.5 billion, tondũ inyuĩ mũthondekire kĩrĩa, inyuĩ mũgĩre rĩba. Rĩu gĩkĩigwo hau na no ciguo rĩngĩ, tuge rĩngĩ, mauge, rĩu, wone mĩhĩrĩga yatuĩka ma sponsors rĩu, atĩ makauga atĩrĩrĩ, tondũ tũraheirwo gatena twĩna mirioni 2 bengi. Mwana ũrĩa wothe wa mũhĩrĩga ũyũ ũgũkinya max 350. Agũthomithio nĩ mũhĩrĩga. Magatindĩka mwana ũcio, makaumĩria ciana ciao na igũrũ ũguo. Iria cigũtigara mwaka wathira rĩ, tũgaikara thĩ, tũkorwo tũrĩ andũ 100 na twĩna mirioni 2. Reke tũgayane mũndũ kĩbaũ, kĩbaũ, kĩbaũ. Ũrĩa ũkaheo ngiri 20, akainũka. Mwaka ũcio ũngĩ ningĩ gũka kawĩra kangĩ. Andũ acio magũtũra ma appreciate-ĩte. Na maũndũ maya tũtindaga tũkiuga, oh, devolution nĩ tũrabatara mbeca, gĩkĩ, gĩkĩ. Ti atongoria mariugaga rĩu. Acio marĩ macina nĩo mariugaga, nĩo marĩciĩtagia rĩu, nĩ ciũke rĩu, nĩ tũrona ũrĩa cireka. Na wona tweka ũguo rĩ, nginya thirikari ĩgĩe na mbeca mũno, tondũ mawĩra macio maingĩha mũno rĩ, rĩu nĩ makĩra tũmagoti. Nayo thirikari ĩkongerera igoti, koguo mbeca icio economy ĩgathiĩ ĩkũrĩte, the multiplier effect. Koguo niĩ, okay, I'm trained in on matters economic. Mũno mũno focus ya micro economy, that's my area. Ĩrĩa ĩrongoreirie gũkwemba mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Ĩyo nĩyo ndoraga mũno mũno. Tũngĩhũthĩra approach ĩyo, ũngĩona economy ya bũrũri ũyũ ĩgĩ-shoot, wonage average inania ĩrakoma na ĩrakũra na At least 15%. Niguo. Wakorwo mĩaka 10 ĩgĩthira bũrũri ũhana rũraya. Nĩ waria wega mũno ũhoro wĩkĩgiĩ maũndũ marĩa rĩngĩ ũragĩtanya gwĩka na kwĩragwo atĩrĩrĩ, thondeka makinya ngũrũmĩrĩre. Na ndikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ kwa thaa ici ũhotete gũkorwo ũgĩka kũrĩa Mathioya, atĩ marĩa ũngĩra mũndũ wa kũrĩa Mathioya atĩrĩ, maya nĩmo njĩkĩte, rũmĩrĩrai twĩke maũndũ maya. Gwa kahinda gaka rĩ, ta rĩu rĩ, niĩ nĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rwa maĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩka mitigations all over the county. No nĩ ndokire na approach ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga one area one project. Ũkamba ũkanyita area ĩno, ũkauga gũkũ tũgoka kũhinyia, ũkahinyia, ũkambia gũkũ, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ twambĩrĩirie. Nĩ ma by next year tũthiĩ tũkuma wabici, nĩ gũgũka andũ angĩ. No niĩ ningĩhoya mũtaratara ũcio ũthiĩ na mbere. Gwa kahinda gaka ũguo tũraria rĩ, Mathioya twĩna project ĩyo ya gũtigĩrĩra hakuhĩ mũciĩ wothe nĩ wagĩa na maĩ. Nĩ twĩkĩte, nĩ tũreka distribution ya makĩria ma mita 40,000 cia mĩberethi ĩkĩrwo nĩgetha maĩ makinyĩre andũ aingĩ na njĩra nene o ũrĩa tũngĩhotekeka. Na tũratanya atĩrĩrĩ, by the time tũrarĩkia gwĩkĩra kilomita icio 40 rĩ, maĩ kũu Mathioya rĩ, tondũ nĩ mathiĩ na mbere, kũingĩ, ona ũmũthĩ no no ĩrekĩrwo. By the time tũrarĩkia rĩ, Mathioya gũgakoragwo kũrĩ at least 80% ya andũ a Mathioya nĩ makoragwo na maĩ. Na kĩu nĩ gĩkĩro kĩega mũno mũno ũngĩ compare na standard ya bũrũri wothe. Tũgũkorwo twĩ mbere mũno. So at least ona itarĩ ndĩraingĩra wĩra rĩ, kũu matarĩ mahe wĩra rĩ, ndĩna kĩndũ kĩmwe nĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, gwa kahinda angĩkiri county tene niĩ ndĩna mĩaka 2 county, ũguo nĩ hĩndĩ ndaingĩrire. Ũguo ndũingĩranire na governor? Aca, niĩ nĩ hĩndĩ ndahingũrire wĩra nĩ governor Mwangi na 2019, Koguo ndĩna mĩaka ĩyo 2, no nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, tondũ ndaheirwo mweke ũcio wa wĩra wa maĩ kũrĩa Murang'a rĩ, reke andũ a mũciĩ kũrĩa Mathioya maugaga makonaga atĩrĩrĩ, at least mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ekwa maĩ rĩ, harĩ kaũndũ ekire, tondũ nĩ ũru mũno ũheo wĩra ta ũcio na ũndũ kũmũthiĩ na mbere na gũthumbũka nĩ kaũndũ na nĩwe wĩ hau. Ũndũ ũcio ona ũgĩkauma hau, ona ũngĩkanina mĩaka 20, no makaugaga ũyũ arĩ kwa maĩ na ndateithikirwo na hanini. Ũguo nĩkĩo tũramba gwĩka maũndũ macio mothe na ihenya ũguo twĩke andũ magĩe na maĩ, kana tũkaheo gĩtĩ kana tũtikaheo gĩtĩ. Niĩ nĩ ngaugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo mweke rĩ, nĩ ndarutĩire wĩndũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kĩu nĩkĩo kĩheaga mũndũ gĩkeno ngoro na kũiganĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũrie ũhoro wa ground ũrĩa kũhana rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Mũrang'a tarĩu kũratanywo kwandĩkithio aikia a kura erũ 166,146, 126,946. No tu gũkũ Nairobi twerorera rĩ, kana ngathĩti-inĩ twĩ haha na Kamau tũgĩka uchambuzi wa ngathĩti rĩ, ũgakora Murang'a andũ arĩa mareyandĩkithia nĩ anini mũno, tũkenyita rũthĩa, tũkoria atĩrĩ, andũ a gwitũ mũcikae matarenda ũhoro wa ũteti kana kũhana atĩa? Na ũndũ ũrĩa ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩra mũndũ wa Murang'a atĩa wĩna chance ya kwĩyandĩkithia ta mũikia mwerũ wa kura na ndeyandĩkithĩtie no kũrĩa ararĩa marĩngũ? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ma kura yaku nĩ kone nĩguo mũgambo waku harĩ ũndũ wa kuga atĩ we ũrenda gũthaga atongoria nũ, no hihi ũrarora ũkona hihi no ateithie andũ aitũ, no ateithie ciana citũ nĩgetha itikanarĩe mathĩna marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ itua rĩa mũndũ mwene. Kĩrĩa njĩkĩte niĩ hakwa harĩa ndĩ rĩ, mũno mũno nĩguo tũngĩ focus mũno na wĩra wĩra ũrĩa ndĩraruta mũno mũno, ndikoretwo ngĩaria mũno ũhoro wa kũregister kura, no nĩ njũĩ kwĩna anake na airĩtu aingĩ mũno mũno arĩa makinyĩtie mĩaka 18 matarĩ na kura. No ndĩmorie atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo mũgambo waku, tua itua rĩu ũkĩre ũthiĩ wĩyandĩkithie nĩgetha ũkahota gũthura mũndũ ũrĩa ũreciria no agũteithie hĩndĩ ĩyo yakinya. No gwa kahinda gaka twĩka macio mangĩ, no nginya ũnyitanĩrie maũndũ mothe, tondũ rĩu ningĩ ndikwenda kũ lose focus, nduge rĩu ndĩtiraga kũu ngĩanĩrĩra ngiuga ũhoro wa kura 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 kura, naguo wĩra ũrũgame na gũkũ. Gwa kahinda gaka tũgĩka macio me merĩ, no emphasis yakwa ĩgũkorwo ĩrĩ tũrute wĩra. Yes. Na tũkĩgeria hau maũndũ-inĩ makĩgiĩ kũruta wĩra, tũkĩaga kwaria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ, tũgĩkorwo tũkĩrĩ na tũkĩarĩtie wega, na ngorwo ngĩkĩũria, ũkoretwo na ũtukĩra mũno mũno kũrĩa mwena wa Mathioya, mathibitarĩ ti maiganu. Na kũririkana nĩ tũragia na mũndũ ũgwĩtwo Francis last week rĩ, thirikari ya Murang'a County he thibitarĩ yakorirwo ĩgĩakwo, na yakirwo, ndiakirwo na mĩeri 2. Na gakĩrigwo kwa kahinda kanene Mathioya nĩ gũkoretwo na thĩna wa mathibitarĩ. Nĩkĩ kĩratũma ĩ take long ũguo na nĩtwakĩonereirio nĩ Mwangi wa Iria atĩ nĩ kaũndũ kangĩkĩka na thikũ cigana ũna? Nĩ ma, rũu tu rũhonge nĩ he mũndũ ũkoragwo me rũhonge rwa health, na ndikwenda kũingĩra wĩra wake mũno mũno mũno. Na ona to county government, in terms of eventually, maũndũ ma because, health, na look at the the current leadership ya Mathioya, rĩu ti Murang'a yothe in general. Mathioya, focus in Mathioya. Focus in Mathioya, ingĩtũkorwo Mathioya ĩrĩa igana, na population ĩrĩa ĩkuo, na thibitarĩ iria twĩnacio, na proximity. Rĩu ngorwo na mbeca nene ya county ĩrĩ yothe. Nĩ tũreci tũrabatara thibitarĩ ingĩ, no ona tũkĩbataraga thibitarĩ ingĩ, tũkaroraga cost. Ũngĩthiĩ Mathioya, demand ũgĩcompare na kũndũ kũngĩ, Mathioya bit better off, Nĩ tũkũbatara kũ improve mũno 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 mũno, no twĩka atĩ tondũ nacio resource cioka rĩ, cidakorwo ũrĩa cihiana, nĩgetha mũndũ ndũgakwame. Ũyũ ũngĩ ũthiaga na mbere ũthiaga andũ mendaga gũthiĩ maigananĩirio marĩ othe. However, on matters public health, I am one believer. He mũthuri mũrata wakwa mũno wetagwo Dr. Gachagua, nĩ erĩga gũkua gũtũtiga mũthenya ũngĩ, na arĩ atongoria kĩndũ gĩtagwo organic farming, eh? One organic. Organic farming. Organic farming, okay. Maũndũ mĩrimũ mĩingĩ, mathĩna maya tũkoragwo namo ma mĩrimũ maingĩ mũno rĩ, icio nene mũno ikoragwo ĩrĩ mĩrĩre. Tũtirĩ twamenya ũguo hau, ndimenya nĩkĩ twaga gũtĩtĩrithia mũno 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 mũno. Icio ĩkoragwo ĩrĩ mĩrĩre. Wakora nĩ mũrimũ ũyũ rĩ, ũrehagwo nĩ kwaga kĩndũ fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũngĩ taguo, mũrimũ ũyũ ũngĩ taguo. Ĩ tũngĩ na ũguo, okorwo tũrĩ ta irenge, irenge nĩ ikoragwo na nyamũ ĩtagwo zinc, na nĩ igiragia maũndũ maingĩ mũno mĩingĩ mũno mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ njũĩ ndwendete marenge, gũtirĩ mũndũ wendete marenge. Niĩ nĩnyendete marenge hakwa. In fact, ndĩgĩagĩra thoko. Nawe wakĩona ũrĩa kĩikarĩte wega. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, onakorwo ndwendete marenge, nĩgetha mũndũ ũrĩa marenge agĩe na zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ, Andũ aingĩ matiũĩ. Ĩkagwo atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgatwara ũgetha mbegũ icio cia marenge, thiĩ ũhe andũ othe hurunja kũu, o mũndũ akaheo kabagiti gake. Harĩ andũ 100 rĩ, 70 nĩ marenge macio nĩ magakũra. Makũra, nĩgetha matikarigwo kũrĩa magũthiĩ rĩ, thiĩ kũrĩ iganda iria ciĩkuo cia mĩtu ya ngima, ũke gũkũ mbunge ũcenjie watho uge atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthondeke mbĩrũ ĩmwe ya mũtu wa ngima, mĩtu 12 ĩrĩ, no nginya ũtukanie mũtu wa marenge. No ũgakorwo nĩ watho koguo no nginya wĩke atĩa? Koguo kambuni ĩrĩa ya mũtu no nginya ĩrĩgũra kĩ? Ĩrĩgũra marenge maya. Rĩu ũgakora mĩgũnda ya andũ, marenge macio makũrio rĩ, monire gwa gũthiĩ, makagũrũka, magathondeka kanyamũ, magacoka andũ acio makaherwo mũtu ũcio, makaruga ngima, makagĩa na zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ, mĩrĩ yao ĩkagĩra, ĩkagĩa na kĩrĩa ĩkagĩa. Ũngĩka ũguo no wone reduction gwĩ kahinda ta ka mĩaka 5 ũguo, wahota kuona wakorwo ũratiritaga andũ ta 200 na cancer thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, wonaga yambia kũ reduce, ũkona rĩu rĩmwe 200 rĩu 150, o ũrĩa ĩgoka yũkĩte 100, ĩgoka ũguo. No nĩ kaũndũ gradual. Rĩu arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩo magĩrĩirwo gwĩciria ũguo na mekĩre mechanism in place, tukauga atĩ twahanda marenge macio, no nginya makagũrwo, tondũ watho ugĩte mũndũ ũrĩa no nginya akahũthĩra irenge rĩu. No ũguo nĩguo China ĩkaga. At any one time makinyaga handũ makauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu tũrenda gũpromote andũ aya, magathondeka okorwo ta mũgũnda ũcio, ũkerwo andũ area ĩno mũrĩme kĩna, magacoka mũthenya ũngĩ makauga atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩgetha mũthondeke kĩna no nginya mũhũthĩre kĩndũ kĩrĩkũ. Koguo andũ aya marĩmaga makĩrĩkia kũrĩma ũguo rĩ, market cikorwo cietereirwo ũguo, igathiĩ kĩ igathiĩ ithiĩte mwena ũyũ ũngĩ. Ũkoragwo ũteithĩtie andũ mũno, ũkamateithia mĩrĩ yao, ũkamateithia kĩmbeca na njĩra ciothe, ũkona andũ othe nĩ mambia gwĩka atĩa? Gũkĩra. In fact, example ĩrĩa ĩho rĩ, ndathomire rũgano hĩndĩ ĩmwe, ngĩtheka ngĩng'aũrĩra ngiuga nĩma mũici ahoyaga ũthiĩ ũthũkũme nĩgetha akahota gũkũiya rũciũ. Nake mũthondeki wa mathandũkũ ma gũthika andũ rĩ, ahoyaga andũ makue mũno nĩguo makiuga atĩ hakuna kazi. Niĩ for the first time thutha wa mask cioka, in fact andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ toĩ, mandagĩtarĩ nĩ manjirie kuga ĩhĩ, tũtirona wateja, mĩrimũ ta flu, common flu nĩ mĩnyihu kĩkĩ. No niĩ ngĩkĩra mask rĩngĩ rĩ, ũkona Kenya marorania wĩkĩraga mask nĩkĩ? Na option A, usishikwe na polisi. Polisi, yes. Option 2, kwa sababu ya corona. Ukaona wengi marauga usishikwe na polisi. Yes. That is it. Rĩu nguga nĩ ka example kega mũno. It's a nĩ kaũndũ kanini ga kũhumbĩra maniũrũ, no nĩ gatũmire Gateithia nginya mandagĩtarĩ mũno. mauge atĩ Yes, mĩrimũ mĩrimũ ta nĩyacoka. flu na mĩrimũ ĩno ya gũturwo nĩ nda na kĩ na kĩ nĩ mĩnyihu biũ. Koguo rĩ, ũrĩa no njĩtĩkanie nawe ũguo ũroiga. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa ingĩenda kũria rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ youth unemployment. Niĩ ngiuma gwitũ kĩrurĩ, ndikwenda kũgathĩrĩria mũno, no ndathi mwena wa nakũu gacaraga-inĩ nĩ ndonire bangi na ngĩmenya anake anini magucagia bangi. Ndioĩ ũhoro wa bangi, ona gũtuĩka nĩ wakĩrĩkia class 8, nĩ wagimara, ndũingaingĩrĩte mũno na the people who are above your age hanini, nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa mekaga nduma-inĩ. No nĩ ndonire bangi nĩ inyuagwo mũno area ya Mathioya. It's a menace rĩu, tondũ nĩ ya spread rĩu nginya gwitũ. Rĩu thaa ici nĩ thiaga wakora mũndũ arathiĩ na bara akĩgucagia bangi, ũgakora atĩ navuta shash, yani kaũndũ gatuĩkĩte tarĩ kaũndũ very common, yet nĩ kaũndũ koru mũno, no nĩ ũndũ wa peer pressure andũ aingĩ andũ aingĩ matimenyaga. Ndiũ ũhoro wĩgiĩ youth unemployment na drug ũngĩ address atĩa ũngĩheo gĩtĩ kĩa Mathioya? Ta rĩu rĩ, as at now, kwĩ program ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Mathioya ĩgiĩ andũ aya nini, yakwa, tondũ nĩ tuonĩrĩire nĩ kũgĩa na tournament na meyandĩkithirie. Surprisingly, timu 20 nĩcio cieyandĩkithirie na nĩo mathakire, timu 50 cia mĩbira. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, kĩrabu rĩ na andũ arĩa o kĩrabu kĩna andũ rĩngĩ 20, of course na supporters yao ta 50 ũguo, kana makinya nginya 100. Ona makĩria. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, Almost every Sunday anake acio he kaũndũ mareka, they are active, nĩ marathaka mĩbira, mareka maũndũ macio mangĩ mothe. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũma make very active. However, that is on Sunday, hĩndĩ ĩrĩa maragĩthaka mũbira. No rĩu rĩ, muoroto wakwa nĩho andũ matarĩ manyita wega mũno rĩ, ngurubu ici nĩ ciathondekwo o gĩcagi, o gĩcagi, o gĩcagi. Nĩ ma hau rĩ, hatikaga athaki erĩ, atatũ na atano arĩa makeyumĩria na mahote gũ-progress kũu kũngĩ na marĩagĩre mũbira. Ĩrĩa yangĩ nao rĩ, magũthiĩ kũ? Timu 50 ũngĩhe kĩrabu andũ 100 rĩ, o kĩrabu andũ 100 rĩ, icio acio nĩ andũ nĩ mbeũ njĩthĩ cigana? Ngiri icio 5,000. 5. Muoroto wakwa warĩ rĩ, andũ aya, na nĩguo ndĩreka, andũ aya rĩ, makĩrĩkia ũguo rĩ, ngurubu icio nĩ ituĩke registered. No ciage kũregistrwo kambuni tondũ rĩngĩ andũ aingĩ matirĩ na ibandĩ kũu, no iria ciĩtwo self help groups, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mawĩra tũrĩ na chance ĩyo rĩ, acio nĩo marĩheagwo mawĩra ũrĩa mamĩkaga makorwo marĩ active. Na mona ngiri icio 50, mwanake ũcio mũnini, ona 50,000 rĩ, mwanake ũcio nĩ kũmwe gũka ngorwo wĩta mũtongoria na programs. Ũkarĩu gũtwara na Kajiado, irio cia gũkũ Kenya itirĩ ciaigana. Kwĩ mĩgũnda ĩna gũkũ, thiĩ ũkombere kũu mũgũnda nĩ 8,000, nĩ 5,000 ĩka ĩka ĩyo mũtahanda mbembe icio, ũgethe ngonia 30 kana 40, wendie o ngonia ya 2,000. Icio nĩ mbeca cigana? Mbeca icio wathũka 80,000 kana 90 rĩ, mũndũ ũcio nĩagĩa na wĩra wa kũruta. Arĩũkĩra kĩroko agathiĩ kuona kana mbembe ciake irakũra atĩa, na kwĩna imera ta igĩrĩ harĩ mwaka, koguo nĩathũkũma 120. Mũndũ ũcio ndũkamwona hau rĩngĩ akĩgucia banga na kuo, akĩũra na kuo ũguo, agĩtuĩka active. Rĩu ũkoraga ndagĩka ya mũico nĩagĩire na mũndũ, nĩagĩire na twana, rĩu meciria make Nĩagĩa na family. Nĩagĩire na family. Tondũ, in fact, rĩrĩa me ihinda njega na maũndũ macio tene rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩ family. That is it. Gũtirĩ kũndũ erekeire. Na ndiũĩ kana my friend, ndiũĩ kana nĩ andũ nĩ ũrimũ rĩ, kana nĩ ignorance. Wakoraga mũndũ atĩ shash matiũĩ shash ni bangi, na ni ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ kũrĩa matoĩ, meciragia nĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti ti ta kana ũngĩmera atĩa? Na hau nĩho ũtongoria ũkagĩra. We wĩ mũtongoria rĩ, ũguo tũrauga mũthenya wa mũthĩ, ti mũndũ wothe ũngĩona maũndũ na njĩra ĩyo. We wĩikĩire kĩrĩa gĩa ũtongoria, we nĩwagĩrĩirwo kuona ũguo ũtirĩke andũ mekinye mũciĩ ciao nĩ ciaregistwo, makĩneo mbeca ici ũke rĩu na itio mere atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mona mbeca rĩ, ũkai ndĩmuonie ũguo kuna gũkũ na mĩgũnda gũkũ na gũkũ Laikipia kũrĩ mũgũnda tũngũrũ, mũgũnda kũu nĩ 3,000 harĩ mwaka. Tathiĩ mũkombore mũgũnda ũcio ĩ, we ũrĩũkĩra kĩroko wathiĩ kũrĩma, ndũgũthiĩ gwetherwo andũ a gũkũrĩmĩra, we nĩ ũkũrĩma. Nĩ ũkũrĩma. Ũgathũkũma ngiri ciaku 100 kana 200 harĩ mwaka. Mũndũ ũcio athũkũma mwaka wa mbere, ona nĩanyita ngiri ciake 200, mũndũ ũcio ndakauma kũu, agũtũra akiuma mũgũnda ũyũ, agakombora ũyũ ũngĩ, agakombora ũyũ ũngĩ, tondũ nĩona harĩ kĩndũ arona ho. Academically? Academically, gĩthomo nĩ very important, na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ gĩbataraga gũsupportwo mũno, gũtindĩkwo, na tũtingĩrira na grants na gũsupportwo hingo ciothe, gũteithio, gũteithio, gũteithio. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nona ngubu icio ciĩkwo ũguo, mũciari ũcio angĩgaĩrwo ngiri icio 20 kana ngiri icio 30 rĩ, athomithie mwana, apeleke huyu mtoto shule, tondũ rĩu gĩthomo harĩa gĩkinyĩte rĩ, nĩ basics. Wona gũthoma nginya form 4, ĩyo nĩ basic. Ũngĩkorwo ũtakinyĩte hau ũguo, at least form 4, harĩ kĩndũ ũtigĩtie, he kĩndũ ũtigĩtie. Tũkinyĩre muoyo, tũcoke tũthiĩ rĩu level, na harĩa tũkinyĩte university nĩ nginya even the degree now you becomes a basic, the bachelor's degree nĩ gũtuĩka basics, because andũ nĩ mathomire biũ. Na nĩ wega andũ magakorwo marĩ uniform na marĩ ũgĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa habatarania kaũndũ rĩ, ndũrabatara gwĩthera andũ nakũu, wako hapo wote, kila kitu yenye unahitaji kwa hapo. So gĩthomo kĩna bata mũno mũno, na nĩgetha tũgitĩre gĩthomo, no tũtuĩkire, no tũ empower andũ arĩa once they empowered, gũtirĩ mwana ũtarĩ gĩthomaga wothe kuona enda cure. Yes, nĩ nĩ tuthiĩte wĩra tuthiĩte wega mũno, na ngakĩona mathaa maitũ nĩ kũinĩkĩrĩra marainĩkĩrĩra, na mwaki wa mũndũ no kũrora arorora gũkũ akĩnjĩraga mathaa ndigakĩrwo ngĩkiria mathaa make. Kona njĩra wa gĩthũri akiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Titus Rũkũ akiuga nake akĩrĩ kuo mĩtambo-inĩ. Mayashwa Bas agakiuga kuma kũrĩa Kahawa West akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ndiũĩ text ciakwa nĩguo irakorwo ikĩũrĩra. Thũ nĩ ciĩhithaga rĩmwe ciakinya Nĩ nĩ gĩthaa gĩa Nĩ nyingĩ. gũthũngwo. Kinyambe ngorwo ngĩthoma icio kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa, na ngorwo kĩũria mheshimiwa akorwo agĩtwĩra ciugo ciake cia mũico na akĩarĩria aikari a kũrĩa mathiaga ũkorwo ũkĩmarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njokere rĩngĩ, niĩ nĩ njĩtagwo Anthony Maina wa Maĩ, na njĩtagwo wa Maĩ tondũ ndutaga wĩra wa maĩ, no no rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, my official name. Nĩ ngũkorwo ngĩtanya Nĩ wĩkĩte oath? Maũndũ macio mothe nĩ mekĩtwo, na nĩ ngũkorwo ngĩũka kũhoya wĩra wa gũkorwo ngĩtuĩka mũjumbe wa Mathioya mu mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ he kĩndũ Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, kaũndũ karĩa tũngĩka gwa kahinda gaka nĩ ũndũ wa gũkagirĩrĩria kĩgirĩko kĩnene kĩngĩgoka in future. Tũthare ciana ici citũ, na nĩkĩo ũraigua slogan yakwa, maũndũ marĩa mothe tũreka, tũrarĩkĩrie tũkauga maya mothe tũreka nĩ tondũ wa ciana citũ. Koguo marĩa mothe tũkorwo tũgĩka, tũreka nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria, kwĩna mĩtaratara ĩrathiĩ na mbere ya gwĩkĩra maĩ. Angĩkorwo gĩcagi kĩanyu kĩa Mathioya gĩtikinyĩte maĩ, twauma haha no ũhũre namba yakwa na nĩ ngũmũhe 0724 469 512, tũmene gĩcigo kĩrĩkũ. Njokerere rĩngĩ. Ũtanacokera rĩ, Mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ no ũkũreceive, ndĩrenda mũndũ akorwo e karamu na kĩrĩa na karatathi. Ĩĩ, ĩyo nĩ new. Thikũ ici andũ mekĩraga pini ndaihu ta kĩ makorwo mahingũra atĩrĩrĩ, mũndũ akũra no ũkũreceive kana Ĩyo nĩ yakwa, maybe ĩyo nĩ mũndũ receive. Na rĩngĩ tondũ rĩngĩ maũndũ nĩ maingĩhaga mũno, rĩngĩ no ngorwo ndĩ mũcemanio ndĩrĩa kuona rĩ, andĩka ka ujumbe, kanyamũ ka message kau no ndĩkona onokorwo nĩ hwaĩ-inĩ ndaikara thĩ ũguo rĩ, ndahurũka rĩ, wĩra wathira rĩ, no ndĩona ka message kau nyone gũkũ nĩ gĩcagi kĩna, ĩno nĩ area na na ndĩrĩ na maĩ, nĩgetha nani hũrĩre andũ akwa ndĩmere athiĩ kũna. Ũguo namba nĩ? Namba yakwa nĩ 0724 469 Nĩguo. 512. Ĩyo namba nĩyo namba ya Maina ma maĩ, tondũ ũcio nĩ mũtata ũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Twaranĩrie nĩgetha mĩberethi ĩyo twĩkire, tondũ kilomita 40 nĩ kila mahali hakuhĩ icagi ciothe ciagĩrĩirwo nginya tũmaĩ atĩ Nĩguo. harĩa hatarĩ. Koguo twaranĩrie, tũrutĩre andũ wĩra na maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũgĩka nĩ tondũ wa ciana citũ. Koguo Mathioya 2022, Anthony Maina wa maĩ. Nĩkĩ ũngiuga nĩwe the preferred candidate nĩkĩ over the rest? Mũtaratara wakwa rĩ, kana mwerekera wakwa, matanya makwa nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathaa ciana ici citũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. Tũcenjie watho, tũcoke tũmaempower atumia na athuri, andũ arĩa me kũu. Tũtikahe tũng'ano tũingĩ mũno tũgekĩrwo cumbĩ ũguo nĩgetha tũgĩe cama. Mandũ mateithagio na njĩra ya rĩrĩ, thirikari nĩ yaheana mbeca ici, mbeca ici iramũkinyĩra atĩa? Hatirĩ njĩra ĩngĩ, matirĩ tũrũgano tũu tũngĩ tũgeka maũndũ macio mangĩ mothe, twĩke bara, twĩke maĩ, twĩke maũndũ macio mangĩ mothe, tũheane bursary. Hiyo ndio tutafanya, lakini bottom line, hiyo pesa isirudi Nairobi, yakinya Mathioya ikare kũu Mathioya nĩgetha mĩshahara yaku nĩwe yũke ũhote gũthiĩ na mbere. Bwana Maina, niĩ ndacokia ngatho ciakwa cia mwanya na ndakena nĩ ũndũ wa kwarĩria kũndũ kũrĩa ndathomeire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Ngwĩciria nĩ wega kũndwara down the memories na I wish you all the best. Thank you so much. Thank you, nimeshukuru. Ngwĩciria tũngĩgagwĩta rĩngĩ gũkũ Gĩkũyũ TV, Yes. ndũgatũ let down. Nitakuja, Kana hihi nitakuja. wakĩhĩtũka twakũhũrĩra thimũ no Nitakuja. wagĩtũhe. In fact, one of my Twaigua namba busy. Mũtaratara muoroto wakwa nĩ atĩrĩrĩ, you see a station ta Gĩkũyũ TV, it is coming up well. Niĩ nyendaga support rĩu station ta ĩno ĩkũre nĩgetha yumĩre na ithuĩ tũkũre hamwe, gĩtiguo? Nĩguo. Tũngĩgakinya hau rĩ, tũgagĩteithanagia. In fact, reke ngwĩre, a few months ago, maybe almost a year, Gĩkũyũ TV yarĩ namba 3 countrywide in terms of the fastest growing station. In fact, they branded the fastest growing TV channel in Kenya. Yeah, koguo we are not badly off. Yes, I see that and I want to see you go. Nĩguo tigĩ nĩgũkaja gũjae gũka. Kuja. Sawa, thengiũ mũno mheshimiwa nĩ gũka. Yes. Gwĩtana ũgĩtĩkĩra gũka na gĩcokeria mwĩrĩri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho nĩ kũrĩa twĩroreire na wathiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩ, gwĩthirie mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Ruben Nyagia. Oh, Mr. Ruben Nyagia. Arĩ my principal. Yes. Atanaingĩra kũrĩa thirikari-inĩ In ya fact, wĩraga Mathioya-inĩ. kũrĩa county. Nĩ mũthuri mũrata wakwa na mũthuri hete gĩtĩo mũno mũno mũno. Bwana Nyagia, asante sana for Yes, mũgĩthirie mũno no mwĩrwo nake no ndĩrethana nake ũgĩtuĩka rĩci kĩgiĩ gĩthomo. Yes, ngatho cia mwanya mwĩrĩ wa Gĩkũyũ TV gwĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngaitwo Kamau wa Mwangi, ũnyinyi mũthenya wa rũciũ, tindia wega. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa